na muno muno ndereti eho ahariirie kana akoretwo agithugunda egie bei ya thitima. Ndeto icio nĩ twĩrĩga gũcithoma magatheti-inĩ na Muhesh egũkũ nĩgetha atwĩre areciria atĩa ũhoro wa thitima. Na angĩkorwo mwĩroreri wa thitima nĩ kũhutĩtie na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, nĩ wega ũtwĩre SMS namba nĩ 22488 nĩgetha ũkorwo nayo kinyita itemi ndereti-inĩ. Na Mheshimiwa Jane Kagiri, geithĩka rũcinĩ na karibu sana. Asante sana. Good. Nĩndageithĩka mũno na wa mbere ngatho nĩ ũndũ wa gũkĩnjĩta mũthenya wa ũmũthĩ. Naguo. Na ngiugio na ngatho nyingĩ kũrĩ andũ a Laikipia. Ndigatiga kumera thengio. Nĩguo waheire. Mekire gĩtĩo kĩnene mũno. Ogeretie rĩmwe kageria rĩngĩ makiuga nĩwe. Nĩguo. Nĩ wĩrĩga kuo kũhana atĩa? Nĩ njĩrĩga kuo ona ira ndĩratindire kuo ngwĩciria njokire thaa mũgwanja cia ũtukũ na ngauga tondũ wĩra ũyũ nĩguo twahoire na Ngai agĩtũhe tũkũruta ũrĩa twagĩrĩirwo kũruta. Koguo andũ a Laikipia nĩ ega, mbura nĩ ĩraura, andũ marĩ mĩgũnda makĩhanda, koguo nĩ tũracokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ ũguo. Nĩkĩ kĩrĩmagwo kũu mũno? Gwitũ mũno nĩ mbembe, waru na mboco, andũ nĩ mararĩma mũno na mĩgũnda-inĩ ĩno mĩnene nĩ gũkĩhandagwo mĩciri na mahũa. Ũhoro wa security ũhana atĩa hĩndĩ kwarĩ na kawagagu ka mũthemba ndikane kwahorerire? No kũrathiĩ na mbere gũkĩhoreraga, no nĩ tuge security bado ndĩrĩratuĩka sawa, no tũgaicokeria thirikari itũ ngatho tondũ matũmire jeshi kuo, nĩ matũmire thigari, rĩu twĩna NPR nĩ matuongereire NPR makĩria ma 300, koguo tũkamenya security no ĩgũthiĩ na mbere kĩagagĩra, tondũ kĩrĩa kũrekaga mbere nĩ atĩ tũratigagĩrwo thigari na thigari citirĩhota kũingĩra mĩkuru ĩyo andũ aya maingĩraga, no NPR tondũ nĩ mũndũ wa gĩcagi kĩu nĩ aramenya kũrĩa guothe mangĩhitha na nĩ mahotaga kũmakora, koguo rĩu nĩtũrona kwĩna kaguoya gekuo rĩu andũ aya matirahota gũka mũno, no ti kuga ta mweri ũrathirire nĩ twĩrĩga mathiko kũndũ gwĩtagwo kĩrĩa Kayole kũrĩa Gĩthĩga na tũkaigua ũru tondũ kĩrĩa in this day and age gũtiagĩrĩirwo gũkorwo mũndũ ũroragwo nĩ andũ metagwo cattle rusters kana bandit acio. Nĩkĩ thĩna ũkoragwo nĩkĩ gĩthũkagia thayũ ũgitĩri wa kwanyu kĩhumo haswa gwĩta mũtongoria kũndũ kũ Mheshimiwa Kagiri ũngiuga nĩkĩ? Ũndũ wa mbere kĩrĩa nĩ harĩa Laikipia ĩkoragwo ĩrĩ located, tondũ warora tũhakanire na Thamburu, tũkahakanĩra na Baringo, mwena ũyũ ũngĩ tũkahakanĩra na Isiolo, na warora kũndũ gũkũ nĩ andũ marĩ ũndũire kuma wa tene wa maũndũ macio ma kũiyanĩra ng'ombe na maũndũ ta macio, no rĩu gũgakorwo ningĩ Laikipia nĩ tũrĩ mĩgũnda mĩingĩ mĩnene na andũ aitũ nĩ marĩmaga, koguo andũ aya irio ciao ciathira cia mahiũ mao magoka kũrĩithĩria gwitũ, okorwo ti gũtũiya maratũiya nĩ mahiũ mao maroka kũrĩithĩria gwitũ, na ngetĩkia thĩna ũndũ ũrĩa thirikari ĩngĩtũteithia makĩria na nĩ tũramera tũrĩ o thirikari-inĩ ĩyo, andũ a Laikipia no mwaka maheo title deed ciao, tondũ rĩu andũ aya kĩrĩa gwekire mendeirio guoya nĩ andũ aya gũtinda makimakora, ũgakora mũndũ nĩ eherera na mũgũnda ũrĩa eherera rĩ ona title ndarĩ aheo, koguo mũndũ yoka kũrĩithia gwaku ũgakora arauga ti mũgũnda waku nake ũyũ weherire rĩngĩ agĩcoka nginya Nyĩrĩ mũgũnda ũtiga ũguo, ũrĩa ũriganĩtie nake ageria kũrĩma rĩ nona gũtirĩ onake ti mũgũnda wake, no rĩu tũngĩkinya handũ andũ aitũ othe maheo title deeds getha andũ arĩa twĩtaga absentee landlord tarĩu tawe kama ũkorwo wĩna mũgũnda Marani, mũgũnda ũcio nĩ ũrarĩmwo nĩ mũndũ wĩ hau, ũndũ ũcio nĩ ũkosaga conflict tondũ we ũrarĩma ti mũgũnda waku, ũyũ ũroka kũrĩithia to mũgũnda wake, rĩu mũkĩgucanĩria mũgũnda ũcio harũkagĩa, no mũndũ ũyũ arĩ na title yake nĩ akũhota kuga niĩ ũyũ nĩ mũgũnda wakwa na nĩ Kamau ndatigĩra arĩmagĩre kuo kana ekage ũrĩa kwenda, koguo maũndũ ta macio nĩmo tũrenda kũrĩkia. Ũrenda kũnjĩra mĩaka ĩyo yothe kuma twagĩa wĩyathi Laikipia he kũndũ gũtarĩ title deeds? Nĩ kũrĩ kũndũ kũingĩ mũno na ĩyo nĩ agenda ĩmwe tũrendire thirikari ona tũgĩka campaign Laikipia no mwaka andũ maheo title ciao, tondũ ona to kũu mĩgũnda-inĩ ĩyo nginya kũndũ ta taũni nĩ ũrakora andũ Tarikie gũtirĩ taito, ũgathiĩ kũndũ gwĩtagwo Kabiru matirĩ taito, Manguo matirĩ taito, kũrĩa gĩcagi kĩa Maina andũ matirĩ taito, na ũkamenya mũndũ atarĩ taito Kamau ona gwĩkũria ndangĩhota gwĩkũria, tondũ okorwo nĩ kahinda ta gaka ciana ciraingatwo nĩ ũndũ wa school fees, mũciari wĩna taito nĩ akũhota gũthiĩ bengi na ahoe mbeca na heo na ahote gũthomithia ciana ciake nginya cirĩkie cukuru, koguo macio nĩmo maũndũ tũgũthiĩ na mbere gũtindĩka. Otherwise tũtanathi ndereti-inĩ ya thitima kĩreke tũkĩrĩkĩrĩria na Laikipia tondũ nĩcio ciakĩanjia mĩbango yaku ĩrĩ oho maciĩranĩro iria werĩire andũ aya maũndũ marĩa matũmire andũ a Laikipia magũthure Mheshimiwa Jane Kagiri no ũratwarithia na mbere? Ciĩranĩro ciakwa harĩ kĩrĩa andũ a Laikipia no cirathiĩ na mbere tondũ niĩ ndirikana ndamereire maũndũ matatũ, ngĩmera maũndũ megiĩ gĩthomo, ngĩcoka ngiuga maũndũ megiĩ economic empowerment gwĩkũria kĩmbeca, na ũndũ wa gatatũ warĩ Equity
tondu Laikipia kiria tukorwo turi community nyingi koguo ni ngimera hari utongoria wakwa guti community gatigwo thutha kana ni iria nini kana ni iria nene tukurutithania wira hamwe ngauga mwena wigie githomo ona teira ndirathire macukuru ta matandatu tondu ndu wa mbere ni ndarorire ngiona ciana citu ni ciagite kindu gitagwo ta role model kana mundu agwikara kimaragiria na kumera ni wega mathome ciana citu cia kairitu na ona cia kahi koguo ndathie macukuru-ini undu wa mbere no ndoraga nginya sanitary towels ati ciana citu citigekore cikiaga guthie cukuru ni undu wa kahinda kau ka mweri gukinya na undu uria urangenia ni ati nginya ball child riu ni arambiria kunyita tene mwana wa kahini anjuragia maitu itu niki ndona tari ukairitu rora no thiku ici maranjira ni uratuteithia tondu tuiritu tutu ni twagaga guka cukuru kahinda kau gakinya no riu ri ni uraturora ati gutiri muthenya mataroka cukuru koguo tugakinyitanira uguo mwene wigie githomo na no ndirathie na mbere kwariria professionals agwitu Laikipia ketha tucokanirire turore uria tunginyitanira kurora ni twathondeka macukuru maria twathomeire na undu wa keri ona kuruta mbeca tuige kigina ati ciana ici njugi citigaga guthie cukuru tondu aciari ao matire na mbeca kwi handu tunginyitanira na tuhote kumathomithia ha economy uria ndatia naho empowerment ha economic empowerment na niho o kiria tungithie mwena-ini ucio wa motion iria ndiratwarire bunge ni ati nie ni ndendaga andu aitu mahote gwikuria kimbeca ndarora ko ni county itu ya Laikipia nie ni ndamerite ni tugutindika uria wothe tungihota ona tuhote iganda cihingurwo ku tondu warora ithuĩ ta wĩra ũrĩa mũnene ũkoragwo Laikipia county ni ta gũkũ kwa British Army kwa Batuk migunda na ugakora mikawa na nuona kuti kundu kuiganu ati andu aitu mangihota gwikuria kana kuona mawira mari othe koguo ni uria ya kiria ngoretwo ngitindika ni kugeria kuona kana no nyone investor ungiuka hingure kiganda uria ngwetaga kaingi ni twari kiganda getagwo Mountex kuria na nyuki na ni giathirire kiganda kiu ni kiahotaga kwandika andu makiria ma 2,000 umuthi utungiona kiganda kingi kingiuka kiriukio ku ni twamenya mbeu njithi ni matweherera maiganona na ni mona handu mangirokaga wira koguo on economic empowerment niguo ndenda gutindika na bado hari mbeca cia gafi citu heagwo tatumia ona cio no ndenda guthie ngikuragia ikundi citu cia tumia na cia mbeu njithi na aria mari na disability aya good twagweta horo wa thitima thua wa Njokia Kimende Kiambu aigua henukwo ina gorotaki niguo ureciria ati horo wa thitima ni turathomire ngatheti-ini ati ukite na horo mwega muno uhoro wa thitima na niho ngugwetaga ngauga kiria ni tureririe mbeu njithi mawira ona ta thirikari itu ya Kenya Kwanza no warora na wageria kwariria andu aya metagwo investor mundu othe akwira ndangihingura kiganda Kenya ni undu wa bei ya thitima nie ngiuria turakienda kwihenia niki ati no tutinde tukiuga andu aitu ni makuona mawira thirikari ndingiandika andu othe koguo oko ni twabatara andu aitu mone mawira no mwaka tuone uria tungihingura njira cia iganda ciuke cihingure guku gwitu Kenya no na bei ino twino ya thitima gutire hindi kungihote koguo koguo nie ngihe wira na ngiuga nie ni gutindika ndore uria bei ya thitima ingikuruka no nie kama ukiria kiamakirie bei ino ya thitima Kenya tutirari hagoro tondu wa thitima uria irauma kuringana uria kuria irarutwo turari hagoro ni undu wa mbeca iria ciuraga kuria Kenya Power gugatuika nie nawe ni ithuĩ tukugayana kiria kiora tumateithie kuriha na kiria kiamakirie na ngenda kuhe kiria mwiroreri example anginyita ni taru mundu ina nduka handu kiria ona nituge gwitu Marani uguraga barathi ya ngima ya mutu akarehe nduka-ini yake akaruta bagiti 12 agacibanga shelf akauga ni cio kwendia Kenya Power hari unit inya maruta mathondeka cia thitima imwe ni uraga uguo ni kuga hari barathi area mundu ina nduka ri bagiti inya ni ciuraga na kenda gutwira ndoi cithiaga ku nie ndeka mathabu macio ngiona ati mwaka mugima Kenya Power irate mbeca 35 bilioni 35 weka mathabu macio ri ukona mbeca icio ni njiganu go support kiria Ministry ya Education mwaka mugima ni njiganu guteithiriria prison ciothe bururi mbeca icio no njiganu kuriha andu aitu akuru aria marihagwo kiria mbeca o mweri ni njiganu kumariha mwaka mugima weka mathabu macio gacoka kona ati unit iria we wagirwo korwo kirihio mbeca nini
mbeca ciaku cirongererwo tondu Kenya Power ni marageria gwetherera uria mangihota riu gucokia mbeca ici matete nie ngakiuga kiria turatindika Kenya Power undu wa mbere ni ati unit citu cia thitima ciora tondu kiria meka ni kugura maguraga macoka magura ri matiratwira haria ciuragira no nwana ni magurire na mbeca citu cia thirikari koguo mweri uyu ungi makagura na ki maga gucicokia koguo magetha Kamau Jane Kagiri Maina Mwangi tukaga iyo lots iyo yothe ithuothe hathara ithuothe tugaikirio na kindu gitagwo EPRA na ndio ndarikirie motion kindu kingi guthikora ni kindu gitagwo EPRA Act andu a maheaga rutha rwa kuongerera bei ya thitima kana kumikurukia na wotie hindi mari metikira ikurukio no kuongerera mongagirira koguo nani kindu kingi ndenda kiamendwo ni act iyo ati gutire hindi mari ukiraga taruo na ndironire ndina motion kiria kuria bunge sad matukiririe gutwira bei ya thitima ni rongererwo riu tukauga ona watho ucio no tumwaka tuurore ati matiriukiraga makarota mukenya negirwo kuongererwo bei ya thitima na magatuongerera gutiagiriire uguo neguo gwe thitima ya iganda na gwe thitima ya mucie niguo kana we ni ciothe urateta ciothe ngi ndirateta ciothe tondu undu wa mbere ona tukiaragia uhoro wa bei ya thitima icio cia iganda kuri kihonge gitagwo Ketraco na twina KPLC na twina KenGen na KenGen inyitanagira na andu atwitaga independent power producers tondu KenGen iki ndingihota gutuhe thitima iria turabatara ta bururi koguo Kenya Power ikaheo rutha igathie kagura thitima kuma andu aya metagwo independent power producers ugakora ona Kenya Power ikigura thitima kuma kuri andu aya irathie kagura thitima na bei iguru muno matirikitie kugura ya KenGen ria turenderio ciringi 5 no ni marenda guthie kugurira mundu ngi wi handu kando tutaramenya maiguanire atia maramugurira unit imwe ciringi 24 ona kuri handu maguraga igana ukeuria matige no ya raithi getha mathie magatongie mundu ngi ciuria icio twakoni icio turoria no gucokia kiuria kiria woria Ketraco niwe thondekaga kiria iteithagia gu transmit thitima iria ya kiria ya hinya mwingi ino dito no riu kiria Ketraco yeko guo ri oraini iria Ketraco irahuthira ri no cio ciagirwo gukorwo cikihuthirwo cia thitima ino huthu tondu gutiri undu tofauti urekeka na ko twetikiria Ketraco irute wira ucio iri wiki itakunyitanira na KPLC ri kuri maundu meri tungihota gwika undu wa mbere ni tukumenya thitima ino irorira ku tondu haria tucengagwo kiria Kamauri ni gukora ati ni tuga ni tura o mwaka ni turate bilioni 35 no wathie gwe Ketraco tio matete wathie gwe Kenya Power tio matete no ni turabatara mundu mwe turira we ni wotete thitima itu na ni turabatara kuona kuria rathire koguo ngenda kuga thitima nditu na thitima no huthu bei no itwike imwe kana nyihanyihe tungihe mundu mwe wira ucio tondu mundu uyu ri agukorwa akihuthira engineer amwe agukorwa akihuthira transformer imwe agukorwa akihuthira kirio koni wiring o imwe no riu twetikiria ihonge igiri cikorwo ati we ni uragura mwena uyu no ngi ni aragura mwena uyu ri undu wa mbere ona bei ndingi ikuruka no mundu mwe akigura ciothe hamwe ri kiria twitaga economies of scale ugukora bei ni ikuruka neguo good thank you muno uhoro wa monopoly ucio ni muraririe tondu Kenya Power nowe neguo Kenya Power noyo na kiria gitumakitie makiria ni ati ndire ndona kana ngaigwa monopoly ikoragwo make losses tondu murashindana nao niko ni kuri mundu ngi Kenya Power rashindana nao no tugi ati andu ni magithire kwi mundu ucio no riu Kenya Power iri iki na bado igakorwo ni rathondeka losses na ndiretekeria mundu ngi ageria guthondeka thitima tondu no matingi kuhe license kana matingi gwitikirio thondeke thitima koguo kiria motion yakwa ndiratindika maundu macio ati Kenya Power no mwaketindikwo ya betwo ni andu aya manyitanire nao aya ngukwiraga bei kiria iguru twambe tuthome agreement icio tondu undu ungi kama kiria handu hangi turatera mbeca nyingi ta bururi ni riria mundu aguikara thi na investor mukandikanira na kiria bei ya dollar mwandikanira na dollar ri ndikana okoro kiria mandikanire miaka 30 mithiru umuthi hindi o dollar yari kiria yashijanagia na tuge shiringi 70 umuthi rashijania na mbeca cigana igana ria 30 kindu koguo karora ithui ni ithui turahinyiririo na twina hinya wa kwira mundu tutikwandikanira na dollar reke twandikanire na shiringi ya Kenya koguo ukarora kwi maundu maingi muno Kenya Power na monopoly wayo turabatara kumitindika na kumira tutigwikara uguo no ko ni uguthie na mbere gutuhe thitima maya nimo maundu magirwo uko makiagirwo kireno oikinyete ha ukinyeti horo yo ha
umuthi kiroko ona nirio bunge kiuria gikurio tondu riria njirega kurikia kiria tutiahotire kuria kiuria no umuthi nirio abunge makuhitukia ati maundu maria mothe ndiroririe motion-ini yakwa committee ya energy iheo rutha ifuate andu aya tondu no muhaka tuhingure agreement icio tuone ciandikitwo atia ni aya tondu ni ndiroria nginya maritwa ma ene kambuni icio aya nia getha tumenye mundu uguragirwo thitima na bei ya iguru ri kari we u ati ithue nginya kiria thitima ya bei ya raithi ya Kengen tutikugura twambe tugurire mundu ucio no uyu wa bei ya raithi ri Mheshimiwa Jane Kagirie ni reliable uyu wa bei ya raithi ni reliable ici nicio twitaga cartel kama ati thitima heho tutirenda kumigura yo yothe no ni twenda guthii kugura thitima ya goro getha tukenie mundu ngi wi hau riu ni ndiroragia reke tuone director no tuone address yake tumenye umite ku getha tukimenye uyu no ukigura wendagia yake goro na ni uguragirwo no mundu no ayuria atiriri why bill iyo na tienge ti ndungi ni ho ngutaririe ndauga ni ndirekire mathabu makwa ndirona ndikwenda kuhenia mbeu njidi kwanza ta kuma Laikipia ndemere ati maundu no mega mawira ni makuoneka na ndiramenya tutathondeke handu haha gutiri undu kwagira umuthi ona tukiaria uhoro wa cost of living tondu ni erario muno na ni ndacokeria Ngai ngatho ati mitumbe-ini ira ikurukire riu kiria ngagikena ati andu aitu ni makuhota kuona gia kuria no ngenda kuga ona tukiaria uhoro wa mitu iyo tukiaria uhoro wa indo ciothe turabatara nginya nyumba-ini citu indo icio ciothe cihetukagira iganda na ndugecirie kwi mundu ugetikira kuria hathara ni undu waku kana nie okorwo ni thabuni arathondeka thitima yongererwo thabuni wake no bei ya kuongerera koguo ni ngamenya okorwo ithuothe nitukwenda guteithika thina witu ni thitima-ini na no mwaka twambe tuthondeke undu ucio niguo haya good ona ndugera maradumira message ya maranjira nima uguo moshi aroiga thitima iri na goro muno wa mbere bili ya mweri wa March iguru muno maita makiria ya maita meri this is too much ni ruo rutheri hakinya ni thitima na ni kuri no ya tokeni neno ya gutumirwa marua tokeni dikana cirakinya cingithate ona utuka kuringana anga ni kumundu ari na ni kiareka nayo no endio undu umwe guothe undu wa mbere uria maugaga ni ati ndingendio undu umwe kundu guothe tondu kuringana na uria tari gukorwo ni kundu kunyitanite muno tauni-ini matauni-ini muno kana kiria kundu kuria matuaga ti andu monaga mbeca nyingi area icio koraga ni cinyitanite koguo matiratumira mbeca nyingi guthondeka kurehe thitima yo hau ugakora hau ni metikagira guikurukiria mundu no warora ko ni micii no ire ihaniriirie mundu ikara kundu kwa eka 5 kana 6 ri makauga ona wira wa gukirehe thitima kundu kuikoragwo ri iguru na maundu maria marekwo na thitima gicio ni gukora kwina mucii wina fountain koguo thitima no magaciakane utuku mahua-ini na maundu ta macio riu makona mundu ri getha adiscourage guhuthira thitima muno ri bei yake ni ambabatagio no ukamenya ona mo mathabu macio ri matiratuiguithia tondu mundu onake no arateithia gukuria bũrũri no tukenda kuga Kenya Power thitima no makamacokie thi tondu tutigwitikira kurihira mundu hathara ni undu ogwo Mheshimiwa na njetikiria tu gutwara ihenya ogwo turathi tukiaragia ogetagira tukirehero tumai he ihinda riria mukuheana kwiritwo no nginya thitima egwe kiria okorwo ni kiria motion iyo yakwa turamahire thiku 120 koguo ni kuga iyo ni mieri ina na makorwo macoketie report bunge ya gutwira maundu macio mothe na gucokia ciuri icio ciothe turitie tondu no ndomwe ndirenda ni ati kiria okorwo ni munene wa Kenya Power onake no mwaka acokagie ciuria gutwira mbeca cirora atia na no mwaka twike accountable o uria tuona andu magifuatwo ni watho ni undu wa kuiya ona haho ucio no ici tondu gutire hindi ungitwira kindu kirora na ni kindu kironeka na duramenya kirora gigathiku koguo ona ho no ndiratindika ngauga motion ni mahetukie ati no mwaka tugafuata mundu wa Kenya Power ati thitima cito kiria twaga kumenya kiria mbeca ici cirora cigathiku haya good mundu ucio ngi uratwirorera na agakena ni direct ino ni mundu ugwitwo Kinyoira twaranjira kuria ari ni Naivasha na ni ma uhoro wa thitima turi ahihinye biu he mundu na wandumira riri wagura thitima agura ya ciringi 1,000 thaa ici aheo unit 38 haya koguo ni tagura thitima ya ciringi 600 ma 24
other charges cieto other charges cioka ciringi 375 riu ndenda gutaranyo ni atiriri tokeni imwe ri nitayauma mbeca cigana tuwe ngiri ngiri togae na 38 enderio ciringi 26 icio ni nyingi muno tondu warora ri riu kiria ona hindi ndireka motion yakwa ri Kenya turendagirio tokeni ciringi 23 nona ni mongereire wathie kundu ta Uganda ri marenderio token ciringi 20 Tanzania ri gwiciria yao ni njika ikuruku kiria marenderio kindu ta ciringi 18 wa moria ri marauga niki maroraga nigetha mauge uria mekwendia token ni bei ya token editamainagwo niki ndakwira kama bei ya token Kenya editamainagwo ni uici ma kibesha ciora makamenya tukuongererwo getha na EPRA kama herutha makuongererwo getha kiria tuhote kuiganania losses ici citigakingihe muno koguo ukimenya tukiganio oko ni ciringi bilioni 30 gataati ga ithuothe ri okorwo uragurite token ciringi 23 rucio kamigura ciringi 25 uguo niguo magayanagia na niho ndirahura na kuga ni kaba kiria turihagio thitima turamenya ni thitima huthirite ti undihagia thitima tondu ni kuri mbeca cironire na ni urabatara kuona nu guciriha aya thengi muno Mheshimiwa Jane Kagiri na mbeca irorire na ciethererwo itironeka kuria ciureire uyu worio akauga ni uria orio akauga ni uria mbeca igagiethwo igakiaga haha marongerera ko ni ciringi imwe kana ciringi igiri ri ni mabati ko to he notice ni mabati go to he notice no riu ndiho ngugaga watho uyu wa EPRA kiria tugita EPRA Act Energy and Petroleum Regulation Authority niguo ni ngwenda gufuata tondu riu watho-ini ucio ri EPRA niwe hetwo rutha rwa gwitikiria Kenya Power yongerere bei ya thitima no makimahe rutha ri maramahe manyitanire kana ni kuri maundu maroraga makoria niki uratwitikiria tondu tariu na ndirarorire ndirona kiria mwaka uyu urathirire EPRA no yo yamaheire rutha matugayanie mbeca ici ciora no igwa no mamaheire rutha koguo ni ndirenda kuingira watho-ini ucio njuge atiriri ndungituongerera tondu inyuere ni muiguanira ona ithure kei tukongererwo cire-ini ucio tukauga asha tutigwitikira kuriha tondu ng'ania ni worateire mbeca icio we niwe wagirwo kuriha niguo toko ringi hari maundu mangi mari thini wa bilioni mweci itakuretie ta ndirona andu makijira hindi ya thitima ciora mangigacokia niguo hindi ya thitima ciora igacina indo niguo hindi ciukana hinya muingi ndima ne irehete hathara yo thitima rimwe maundu ta macio ni urorete thini wa ndereti thini wa ndereti no ndirarorire na ngacokeria abunge ngatho muno tondu nao ni mararutire maoni mao na ndathikiria ngona andu ani maragia na andu ao tondu mathina mari urathikiriria nimo mari kundu guothe na ouguo mundu cioria Kenya Power ona no turamitindika maundu maingi tondu undu wa mbere nginya ona tukirira ni undu wa bei ino ya thitima turaheo ti ati ni matuheaga service njega muno koguo ni ta mundu rakuhinyiriria na nduri na option ingi na niho oko no athikiririe motion yo ndamerire matikariganirwo Kenya tene ni twari kambuni cietao Kenya National Assurance yari yo iki yaheanaga insurance bururi mugima na magiciria gutiri kundu mangiatwarirwo umuthi ugeragia kumetha ukakumaigwa ni twari Kenya Post and Telecommunications ona otene twetaga macokie thimu citu makani na wiki ngima mataguka gucicokia umuthi ugeragia kumetha ukaga kumona koguo na Kenya Power matigecirie tugutura hatu mathaithaga tukimera maturutire wira gwika hindaga gakinya umuthi ungithiuruka bururi uyu kiria mundu na muno ni andu mekirite solar na magakwira nie Kenya Power ni twaremanirwo koguo kwi hindi Kenya Power igukinya meurie customer mathire ku tondu guti mundu gutikira fridge ciake na TV citinde cigithuka na mundu ria wagirwo kurwa agicirora ndari na shuguri na ithui aya mundu ngi nigetha tuikirie areto Simon ari buruburu aruga please note that KenGen does not generate enough power, that is why we have the IPPs na ni njugire wega fiu KenGen digigania thitima ria turabatara ta bururi no umuthi ugauga atiriri ni kuri andu ametago independent power producers na tutirarega ni matuongerere thitima no gitumi kiria gigutuma kama ugure thitima yaku na ciringi 25 na ni kuri mundu ukirendia yake thathatu ri na ni kuri ungiurendia mugwanja ri turaga kugurira aya twathie kugurira ucio uratwenderia goro kiu nikio kiuria giakwa
ndiramenya andu ano mwaka tugure thitima kuma kuri no ti mundu umwe ni andu aingi ni twitikiire kugura kuma kuri mundu uri uratwenderia raithi na andu a contract men nayo now IPPs ni Ministry ya Energy na Kenya Power Kenya Power mena Kenya Power ndio gochiraga ni energy mahete kirieno Aisha kiria ona energy koragwo iri involved no mteja wao nuona ni Kenya Power ni uragura kuma kuri kwoguo contract iri na ona Kenya Power ni Kenya Power ni retikeria guku ni contract icio nikio ri uturenda kwa umuthe ni ro kiuria gikurio na bunge ahitukia ri mende kana mage kwenda bunge ni watho contract ma kuhingura na ni tuguciona nene kabuni cimamenyeke niguo haya governor geithe karucine ndageithe kama jita governor wa Gogoyo na geithia maitoa Laikipia mheshimiwa na wageithia rucine ndageithika ndirwo mheshimiwa ni aracira ri na ugi na ucamba ninde muiguete agicira ona bunge na ako sawa thina wa thitima ti ugi ni monopoly kiria maitanga tukarihio independent power producers political interference na Kenya Power is a political cash cow. Riria guru wa Devki arokete ko Inoro augire arihaga thitima gatagate ga ciringi milioni 500 nginya ciringi milioni 900 mweri. Imagine. Power cost must come down gwa koroni tuguthie na mbere na guthondeka mawira turita bururi. Mheshimiwa ndakagwague uyu ni Professor Disho wa Nderu wa kwira ndukagwague. Thank you Professor. Tutigethora kugwagwa wenderi guoya guoya ndigigura tondu ko ni manyendagiria guoya ona ndingiahotire kwaria uhoro wa muconi ino tondu no mamenyire ni ndirathi kumiaririria na ngauga kiria ngihoya wira uyu ndiahoyaga wira uyu ngeciria ugukorwo wira muhuthu ni ndamenya no kuri handu ha gukinya na wikore handu ukiuria njagirwo gwikwa ukana uyu ungi no nie ni ndwite itua tondu ni turenda guteithia bururi na thirikari ino yitu ya Kenya Kwanza no turenda kuhingia maundu maria tweriria andu aitu na tutingihota kumahingia tutambite kurora kuria thina uri na thina omwe ni uyu wa thitima na ni tukuhurana naguo. Asante mheshimiwa ni twaria ndagika 30 guo na wega tukunde tumae nigetha twacokereria tuthina mbere na kurora ciuriria andu aitu maratuma 2248 ne namba ya SMS na nikujite kirio antu kiaragia cia thitima ri nguria kia bipartisan niguo ike amiario no ya mwana wanyu na Azimio tondu Azimio anga ni mareherire twacokereria ujite kirio ngurie okeutu na icio ngi ciothe tugicoke thitima-ini atire thina thenge muno mwiroreri twe na mheshimiwa Jane Kagiri woman rep kana mubunge wa guthurwo county ya Laikipia turenda gukunda tumae na tutiege kunda mutwiroreire nikio twamba kuya kabureki kwina itumi ngurani cingituma mundu arutwo nyũngũ ya ũciari gĩtũmi kĩrĩa kĩnene mũno ni gukorwo na fibroids ni growth iria cikoragwo thĩinĩ wa nyũngũ ya ũciari iria citumaga andũ maure kana magie maimbe kana makorwo na thĩna wa tuge wa kwaga kũgĩa ciana. Ciothe thina riu tarora biribiri iria turenda kuria yani nginya kuria ni mathina nakio guo ri ndimutiage nyumba niye gathi ndira guthekia rire baba wanyu araria haha ndiroka kunegenero rucini ni undu waku gacoka ugatheka ndiga undiramonira kimundu kia wira utuku ndamakorera haha uguo uyu muturamona atari njo haha Ukitaka kupata wimbo huu bonyeza *811 *404 #. Kumbuka, sikiza na Citizen ndio nyumbani mwa wasanii wote. Jiboost na milioni 1 kila wiki kwa kucheza Shabiki Midweek Jackpot.
kwa 15 bob pekee. Bashiri mechi 15 za Shabiki Midweek Jackpot ushinde milioni 1. Cheza sasa kwa kutuma neno MJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Regio muno gethi na mbere na kwirorera Inoro TV studio tuna mheshimiwa Jen Kagiri na waku moko ria Laikipia na ni urakenia andu muhece andu ni marakena ndirona message ya ure ciroka ri ni horo munene ni uracira wega kindly as mheshimiwa transformers inaibiwa sana ukireport nothing is done kuria kundu gwitago west by the way nagithi Kenya Power ni ya muingi niguo ni fatie meru hage thina make kona ihenya tari goko ne kuyeto transformer na report ya horo guti undu weka ruginya wakirigithia kana ne cartel zicira akiruta maira ma muthemba uyu bei ya thitima gioka wega ri die kuringana na mathafu maku bei jaga ni iriku tuguteithika atia bei ya thitima ingikuruka kama ni tuguteithika muno tari ungirora bururi wa Ethiopia mararihia unit imwe ciringi 3 kuria Egypt mararihia unit imwe ciringi 3 ogwo ne kuga tumahurite Ethiopia tumahurite akwe maita mana guku Egypt tukamahura hakwe maita 7 umuthi ungirora ni iganda cigana cithiite cikahingura Ethiopia na Egypt iganda cingiokire kuhingura Kenya tondu ungithikiriria andu othe mauma mabururi manja maugaga Kenya ni tayo kihingo gya kuingira Africa no wakora guku gwitu ri kiria kinene meka ni gwikira tu wabici twao wabici gukorwo na andu 5 kana 6 no kuria magutwara iganda ciao ni bururi ici cirendia cirarihia thitima bei ya raithi koguo ithwe nie kiria ona ndiratindika muno ni ati ithwe tutikwenda gwitwo kihingo kia Africa ithwe turenda gwitwo kuria iganda cirikoragwo Africa yingima na ngetikia iganda ni nyingi cikuhingura tondu urakora tari ona ugithikiria minister witu wa trade Moses Kuria kwi hindi ekire mucemanio na andu aya iganda kiria Kenya Association of Manufacturers na dirikana ametire Kenya Association of Importers tondu indo iria nyingi ni kurehe turarehe no tukariganirwo twina bei ino ya thitima ugukora mundu ina kiganda aba guthondekithia kindu giake nuthu kuria thitima cina bei ya raithi acokia cirehe Kenya riu cirikiririe haria thitima itakumurihia goro no ukeyuria maundu macio mekirwo njari ni mwanake kana muiritu wa Kenya ungirandikwo wira ucio koguo ngetikia twagwithia bei tu ya thitima andu ni makota guka kuhingura iganda guku tondu ni tu report ya Mombasa ihuthagirwo ni mabururi maingi muno koguo mundu onoriku angenda kiganda gyake ikorwo Kenya riu hindi no turaria mheshimiwa Kagiri ni iganda taire koguo niki tugithondeka ungirora maundu maria mothe tuingiragia bururi uyu kwi hindi andu maranegena nginya toothpick ni tu importaga ifiriti ni tu importaga warora indo cia plastic no tura import oko ni takuria gwitu Laikipia andu aitu ni maundu ma mahiu muno kwanza andu Laikipia North kututingia kuhingura kiganda gia tanari gia guthondeka njua na kingithondekwo kuu andu aitu ni mona mawira ona iganda ici cia textile cia koragwo kuo tene tunegenaga tukauga tirutu andu mehumbire mitumba naki no tuninite iganda citu ri andu makwihumba nguo kuma ku ithetwo mwaka makigure nguo icio cia mitumba koguo iganda citingiaga kuingiha iganda nginya cia guthondeka maguta iganda no cicoke guku tungitiga bei tu icoke good otukeragia cia thitima ndirero ati kuria Githurai 44 area ya Total Petrol Station thitima gutire kuma o Wednesday last week. Imagine kione kimya kegima gutare thitima eyo ne area ina andu a biashara eyo ne area ya bata muno no kimya ni girathira gutare thitima na ti ati Kenya Power ndiritwo ni meritwo mundu cio ngiranjira ni stealing of token meters and cables to aid illegal connections undu cio naguo ni muraroria tondu Kenya Power na kumweri ni onagio ruo taru jigwa icagi-ini ici cia Nairobi kwa illegal connections nyingi muno kama ugucokia kiuria kiu kia mbere kiria twerwo wiki ngima gutikoretwo na thitima ku Githurai ungithikiria motion iria ndaririe bunge undu wa mbere ndaugire ni ati Kenya Power ni abehererio mawira maya maingi irehe tondu oria ngugaga ri Kenya Power etige gwitua nio iri kinyagiria andu thitima haria ciagirwo gukorwo cigikinya etigire Ketraco erute wira ucio Kenya Power ri reke tu connectage uguo nyumba-ini citu
ikage marketing kurora ati kiria wira wao no urathio wega na iturehagie thitima no ingithii na mbere kwenda gutua niyo erimenya kuria transformer ikirwo niguo erinyitithania thitima kuria kungi gutire hindi makahota kuruta wira uria wagirwo korwo ri core business yao tondu o magirwo ko magitwenderia ndio marehe wira uyu ungi muingi niki na nikio ugukora githurai metana ni kuraga mundu ngithii kurora maundu mao niona ndingiurio drastic measure yagirwo kuoyo ni thirikari na kiria nginya kihonge kia Ministry of Energy ni mundu arihawo commission kurigana uria thitima ciariho area yake tondu ko ni kurariho commission ti mushara mundu ni agirarora ati githurai thitima cirio iguru andu no marahuthira thitima tondu mwisho wa mweri ri mbeca ciake ni cikarengwo no o uria kurathie ati kiria mundu mushara wake no guka kana ari toro kana ari iguru wa miti akigeria utuhenya ni thitima aracokia no akarihwo undu wake ri no twacithire maundu macio ma illegal connections na kiria kiramakiria Kamau ni gukora ati icagi icio reciria nicio ticio ciaga thitima aya ni kacunje kanini muno ga thitima no ona iganda ici nene turari uhoro wacio acio nio manyitithanagirio thitima makero o mwisho ri turihaga kina handu hakina maka gwikirirwo mita o ithuĩ tumateithagia kuriha thitima tondu haria Kamau thina urokira tariu Kenya Power o mwaka nirahuthira o mweri nirahuthira 158 billion kugura thitima nona ni agura thitima eno yagania gwa Kamau kwa Jane Kagiri kwa ndware angi yatugania ithuothe no gwa Kamau ri araheo thitima ya milioni 100 no araturiha milioni 1 no nuona mweri uyu ngiuroka ri no tugabatara kuriha 158 billion 158 billion chikaumako na Kamau ndanetekira kuriha milioni 99 ararihirio milioni 1 nuona cigacoka kugayanio hari ithuothe ithuĩ turarihaga riu hau niho turekora mbeca citu cikiurira tondu ona ti murimi munini uraia thitima ni andu aya nene okay haya hende ndio igweta gukirwa ati ta Kenya Power igika toria Safaricom ikoikite kugia na makiria utago agent niguo na gucia niwe wahutia ko niwe ukiro area fulani ni yaku oginya ona kurehia nima nie gwiciria njiro yo niyo njega tondu tungitiga Kenya Power uretari muthenya wa muthi gutie kundu tuguko tugiteithia ta bururi indo cio ni ciakorire muno imwe ma uthia goko na gitinge ne kugwa kiragwa mawaya ndio ciakiritwo tutari aciare transformer taguo uhoro wa indo nguru indo icio nguru ngacoka haria ndaria hatari mundu turauga accountable ni maundu maya kana mundu rahutio mushara-ini wakwa ni wake ni undu wa maundu maya gutie hindi gugacenjia na nikio kurabatara Kenya Power ona mirutire ya wira macenjie meurie andu atu marihaga niki ati area fulani ituraga na transformer nguru transformer ciahire na citicenjagio no mundu mwisho wa mweri no akona mushara na ona promotion no akuona igegio cikigwaga koguo tukeuria ona tukiuga performance contracting ri andu anuroraga performance yao ucio no ndungire ndireraga committee ya energy andu ani marabatara tuingire Kenya Power yo ona ithuĩ tumenye kai wira uyu rutagwo atia haya good na ni uracire wega ni ndirerwo na he mundu wetikani nawe thina munene uria ukoragwo gwa thitima ni corruption na cartels nona cartels na cartel icio ni njuru niguo ni andu megukuria ritho kamaka acio ni kurigana muroreri uria uragu support thitima nere subsidy thitima kwi hindi yari no ni yarutirwo na kuherio kwa subsidies mutathirikari mutirona ta kurahinyiriria mwananchi undu wa mbere kiria na nikio ndirakena ni thirikari ino itu ya Kenya Kwanza reke itu tikahenie muingi ati tumere kiria ni twekira subsidy mbeca cinyihie mwena wa thitima no kuri handu hangi cire maria tondu tariu muthingirora thina uria twinaguo ni undu wa mbeca ta icio ciekirirwo ati turari haloni rwa kindu gitana tuteithia na ni kindu kirathie na mbere tondu ikamuona tungikira subsidy thitima-ini rucio ti ati ndukahuthira thitima ni kuga ni shida no wekira for the rest of our lifetime bururi wa Kenya koguo ni kaba twethe maundu mangi tuteithio muthi na matuteithie rucio kana undu tugwika ugututuria no kuga ati ni tukunyihanyihia mbeca na no runi rungi turathie kuhoya ri aca kiru twikare uria twihote tungihota niguo tukirikia cia thitima ri directino ni ramukiro ni abunge othe miana yothe kuria bunge-ini ni urona makimiamukira na yaimwa moko-ini maku ni guthie nginya bunge ya senate Senate yo na umari na motion yo teno na gwiciria yao ni maramirikiria senate ru ona ni mahitukiria kwa wori makoretwo magicemania na andu aya
oko ni Kenya Power, oko ni andu acio independent power producers, oru ni makinyukitie mbere na o ginya kiria tondu no ndafuataga yao riu ni monete ginya Kengen yetwo Kengen ugire twetie ithitima tutiregete ni tukuhota kumuheria yothe murenda kiria tugutigia riu hei andu acio angi tondu muthi ukama undu ngijira ni ukunyenderia kindu ciringi 5 na ujire wina bagiti 10 gwira aca jitikiria njoe igire tu inyanya ngagure handu hangi goro ni riu nikio Kengen iratwira jetia ithitima ria yothe mukwenda ndimwenderie na unit imwe ciringi 5 iria cigutigara thie kuri mundu ungi no Kenya Power uriereka muthi ona deni naga cia Kengen yoyaga tunini ikamba kwanyuka guthii kugurira andu aria maratwenderia goro na ri tondu nyumba ici ni igire aria aseneti uria macira ri imanga gutwarana na nyuria mwacira kama ureke gwire mugiuranwo gekiria hau hathia hate abaye gutire handu tungiuranwo undu wegie thitima tondu gutire mundu tarari othe ni thina bururi ni undu wa thitima koguo uria senate maratwarana noguo na ithu turatwarana na tugacokeria Ngai ngatho tondu turi ithweri gutie hindi tungiremwo ni mwatu ucio no mwaka tukuhota no ginya muharurukia haya ni tuke miario we ukire wa UDA ndi wa UDA na ndona wina tai ya yellow muthi ona ndo maranjuria ka muthe jikiria yellow andu methaga kwiyuriri na njira itiganite no wega tondu ona hindi ngimakiugaga undu ungi niki mwakihinyiriria ria ngi uguo DRT-ini Azimio yarehe maundu hakwi matandatu inyu muoyo undu umwe nginya Azimio aigua miario ne ikare rimu urona atia na mwega ne mecoka bara undu wa mbere Kamau ni ndirauga rita riri no mwaka miario eno ethire tondu tutingitura o miaka etano tugeka githurano tugacoka metha-ini kuga githurano gitinathi uria kwagiriire ndingimucokia thutha hanini presidential petition ya 2017 kwi muthuri wetagwo Maina Kiai watwarire cira igoti-ini na Supreme Court igicira kiuga githurano githiragire handu hetagwo polling station na guthirira polling station ni kuga wandike agent na wandike andu matangigurwo kana matangicenjio ni undu andu magukurorera kura ciaku cigitarwo na nikio uroraga ukona tariwo na githurano giki kirathirire ona returning officer ataniriire Jane Kagiri ni ahotana Laikipia utuko ucio ni ndamenyaga tondu okorwo wina agent ngiri imwe ri kwi mundu ramahurira thimu wakwira hau hathi atia ati githurano kiari kura ciari kia utarwo polling station gutie handu hangi cingicenjerio na Supreme Court igicira uguo no riu muthi uri ni turaigua presidential candidate umwe ni aranegena akauga giake ni kiairwo no ngeuria atiriri okorwo ciothe ciatarirwo polling station nie uria wari namba 2 giti-ini gia kwaraga kunegena niki uria wari namba 2 kwa mubunge araga kunegena niki uria wari namba 2 kwa senator araga kunegena niki MC maraga kunegena niki koguo mundu ahitia hake tondu ona mbere ya tuthie githurano IBC ni twita mucemanio nega twita ithuothe turi candidate matwira ndukahitie kwaga gukorwo agent gwaku ndukahitie gukorwo na maundu maria magire kiria muthenya wa githurano riu mundu aga kurora maundu macio ndagicoka ningi uge Kamau niwe wa muhitiria no atire mucimi wa Jane Kagiri mundu no ayurie ndirehe agent wa ki na kuna IBC ka IBC ura yari uriko nigetha ngoro taru polling station ni thitire-ini ira twaraga o muraini ne polling station ta imagine andu acio the gorutako yet ha twina IBC ira rariho ni muingi ikithia githurano kiri na uigiririki no riu thina ukaga muteti no muteti koguo tene ungiarorire ri ni gwakorwo na ngahia nyingi thutha wa githurano tondu tene IBC ni aheagwo rutharu no umuthi kuma watho wa cenjio ri kuma tuge kuma the 2010 constitution na to amend kiria election act andu mo kiria candidate ni ahirwo nake hinya muingi getha githurano maumirira marika ndugambirie kuga IBC niyo yakuhiteirie onawe okerwo IBC ikiruta haha onawe marore kuhingia kurora ati gutiri undu urahitana muthenya ucio na nikio twitikiritio o candidate wethe mbeca ciaku urihe andu aku makorwo mari maitho maku muthenya ucio koguo gutire hindi tungiuga ati kiria IBC niyo magirwo kuruta wira uyu tondu twametikiria marute wira no tugoka kuga IBC ni arihirwo neki ya kura ciakwa na mundu ukimutwara polling station wira wake uria munene ni kurora gutiri mundu uraheo turatathi twiri na undu ungi ni kurora ati kura ciambiria gutarwo auga Jane ironania Jane Kagiri na kura yake kura yakwa karora ati ni ritwa riakwa tondu ona ningi no guthia gondu mundu akoya karatathi akauga Kamau
na ti Kamau andikitwo hau na gaikio mwena-inĩ wa Kamau akauga Kamau akaikia mwena wa Kamau na nikio rabatara agent getha okorwo uga Kamau othe makamba kuona ni Kamau karatathi gakaigwo thi riu we urie wiro tutire andu ehokeku ndutire andu ehokeku na nginya maundu maria turerwo matire nama tondu okwo ndi ndagutaririo uguo Kamau ri mundu uyu rauga ne irwo kura ri ka agent yake mataroraga ritwa ri githomo githe matiagirwo kurora oko koguo his excellency William Ruto ni magirwo kuria tikieha kenyone kaneho na ugetikia polling station ciothe mundu othe waruga magitigia president ni agirwo korwo na agent cirarora undu ucio riu muthi githurano kirikite na riu twi meri kenda kuma githurano kiarika ati no turacira uria mundu arauga kura ciake ni ciairwo ngeciria hau hatire kihoto na gutia riu mundu ucio arauga atiriri ni aracoka street ni egucoka bara wiki eno enge na nonire riria maumirire bara uria gwagiikarire murona tu o moimire bara Kamau kiria ungiririkana riria munene wa bururi araugire twaranirie na gitwite ithui mwena wa Kenya kwanza kuria kiria State House ni twathire na tondu ni gukwari andu a media ku no makwire no mamwire uria gwathire riria atwirire ni tufatie gwikara thi twaranirie na andu aya ithuothe guti mundu wa mucokerie twogire ni sawa tondu ona ithuothe nitwenda bururi uthie na mbere na twauga ni sawa ri kiria andu mwena wa Azimio mendaga ni tuheane maritwa mugwanja Kamau muthi ni ndona studio yaku wihuritie andu a Manchester United no ona mathuire Arsenal gutire muthenya mangioka gutwira uria twagirwo gubanga timu itu iria yagirwo guka kiharo tumatumagira timu makamenya kana nio makuhotana kana ni ithuĩ tukuhotana koguo muthi uri mundu ndangiuga ati akurega miario tondu watumirwo Kamau ndunatumirwo Jane Kagiri kari urabanga mwena uria ungi uria guguikarwo na ithuĩ tuikarite thi tukona andu aya mugwanja twagutumira nio mukuhotana nao koguo ndwa mbere ndunginegena ati watumirwo ngania na niho riu twambira kwĩuria kweri miario yo ona ni mamanisha gwaguo marauga hau na point njega Mheshimiwa Kagiri ati ndungibanga mwena wa mundu uria ungi no inyu mugihoete umwe wao uriku Mheshimiwa Kenan na ukariganirwo na mwena wao ri nimekirite Mheshimiwa Kosin Mheshimiwa Kosin ungirora ri kuri na post election agreement na Kenya Kwanza kiama kiu ari ithuĩ ni turaria tutiraria tondu kuri handu hakinyaga miario-ini ona inyumo gatiga gwikira ihoto nyingi koguo ni tuonire mekira Kosin na tukiuga ni sawa na ithuĩ tugibanga timu itu ndiwe niki kira marakaria na ithuĩ tutirarakara ni mwena wao makauga atiriri mena maundu ta matano makauga cherera form acokio wira aya ni commissioners aria maikire ati mareganire na acio angi makauga garama ya uturo iguru high cost of living makauga IBC ithondekwo ringi yumbo ringi na maundu mangi ta macio no inyue muroire tu IBC ni kuga ati maya mangi mutiramona mena kiene kiria Kamau ni kuri undu wiragwo ona tugiko ndureke twike for posterity tutigeke ni undu wa Kamau kana Jeni twike ni undu wa nginya ciana citu umuthi uyu ungiruga mauge ndukwenda wira guku inoro ri na umagare uthie HR policy yanyu ri ni yandikite uria ungicokio wira kana ungithaithwo coke wira na ni uraugire ni wathie ndigwiciria ni kuri gutire mundu thondeka kabuni yake na nginya ta bururi uyu witu ri ungirora katiba itu gutire handu yandikitwo ati ng'ani arega wira uria tungimucokia na ne umite wira koguo tukeuria niki turageria gwika bururi witu ati mundu ni ariumagaraga agacoka ageka uria kwenda agacoka kana ndu amonire makiuma wira ithe matiatigire wira umuthi utrenda guthondeka watho wa mundu urenda kumaga wira agicoka uria kwenda ndigwiciria niguo kwagirire ta bururi undu wa keri tukauga horo wa cost of living tiati ni hindi twambiriria kwaria horo wayo ona maundu ma megie thitima na ndi mwena wa thirikari wa Kenya Kwanza ndiramatwara bunge niki tondu ithuothe turahuranira uria maisha magucoka uria magirire koguo mundu agiuka kunjira ndureka uria kwagirire ri undu wa mbere ni kumonia tutwarite motion ite ici getha maundu maikuruke ira ni turonire bei ya mutu ni iraikuruka koguo ti kuga ti undu twambiriirie ni undu urathie na mbere gwikwo koguo tukeuria turaikara thi gucira undu urekeka niki na ti ati ni turegete gwika koguo ri bei no iguthie na mbere gwikuruka na nio njira iria turi tugakiuga watho ri ni witikiritio horo wa ABC ni marauga uria panel ya gwikithia interview ya thurirwo tiguo kwagirire hau tukauga hau mwina kihoto rekei tuikare thi tucire mwenda tugaruri uria panel yagirwo gukorwo ni tugwitikira
hau niho Kenya Kwanza twarugamire inoka ni muikara mutu ungikagwa meri riona muiritu waikire ndo ndarorete kugia mwana na riu nuona mwana agithii kugio mutu ni waikuruka meri kenda githitio eno tondu reke njuge Kamau ti kahinda kahuthu turari nako na ngetikia riu maundu ni maguthii na mbere makiagagira tondu githiona turakionire nginya maguta ni turarehe na maguta maya turaheo deni ya mieri 6 na turamagura na ciringi itu tondu ngwiciria nginya maundu maria matukoretwo magituhinyiriria ta bururi ni mundu wothe wenda kumagara athie kugura indo na dola kana agathie kwandikanira agreement na dola citura cikiambataga cigikurukaga tugekora twina inflation bururi na andu itu marario ni thina riu ngeciria mathabu macio nimo maraikarirwo thi na maundu ni makwagira Kamau nigo kwagira kono gacoka haha ri ni ndu ntwako tukiaria maundu mera ciringi ne kuoneka niguo haya good thank you muno Mheshimiwa Jane Kagiri ndathio na mbere ngirora message iria iratumwo mudogo amite minene ikeigeine ni ugwati munene na muno kuria Mwea Kimia Githiru kurakwire mundu agiceha muti uragwira waya cia thitima kwi mite ho minene ko nginya na mahonge maraihu muno irathie githukagia uhoro cia thitima no mundu atuma message na akijira ngugeithie na ndereti yaku ni njega undu ngiderwo turibota gwa Kenya Power ni ati kamacini ga token kangithuka kuona kange ne rugano nona kara tukira token karothuka ungikareherwo kangi ona kira makirie ni mundu wa kuria gwitagwo Maragwa kunyandikira message akanjira ati ku mita cia thitima maguragira mukawa koguo kamba guconnectirwo thitima mundu akwira o mweri ndioka kungania kina no mita ni ngakurehera akugia muno kamera riu ni ndirenda mita akwira nitucemania mukawa fulani gwenderia mita wiurie Kenya Power mararuta bira ni biashara rekio mararuta wa muico nigetha Njoroge akwaririe ni mundu uroria niko kou mutu ugwite bei ngocia kwa ri ona goro ni wapi huko ndake ni atwire ni kuko mutu utagwite bei tondu ira ndiragereire supermarket ya Quickmart kwina mutu wa Jab radio 167 kwina ungi witagwo Umi na goroma 169 na ginya kiria kafu nao no merutite kiria advertisement ya kuga mutu ni mugu koguo onake ni atwire ni koko mwashimiwa he advert ri na reality ri Kamau kuruta advert ya kuga mutu ni mugu na guthie dukaini ugakora ti ni ndirakwira ndiraingirire Quickmart na ndirakora mutu ona ni ndingiokire na bagiti icio na ndehe receipt hau niho hitiri niguo katene Kejoge akugeithia kuria kiuria gikorwo ena kio na ndoneka endorsement ya mutu ni kwa muno ndaririkana Ajabu na Umi matikundi hakindu ni ndorerwo ndi mbeca hau ni factory state ni ndi na kiuria no gukwira wacoka kuria mbona wa Laikipia ri ugeithia andu acio othe a Laikipia na by the kurite ni kurite muno hende ndirega kuigua rwiro wa tigithi niguo rwiro ni thingithu heru iro atigithi na heru iro ngirwa Ndrukuma ati ni iromite na wathongiro ikahwa ni njokereru mai ni njokereru fiu kogo kwina mwihoko andu ituru mari migunda makirima haya kiuria kingi andu aria na njoge gitire line ni yaku no korwo hiwe prive farafara ino yaku ma haria ndanyuki guthie nginya rumurutire ikinyete ha iyo ni wira irarutirwo yes in fact kuma mweri uyu nirio maramibangira yes mabe mamithondeke wega na maramu o tugetagira mbeca cia kumikira rami sawa turi maundu makwagira ni gwira kama wacoka mwena ucio geithania Laikipia no mere tumirete muno andu acio ni matondekagira message nyingi ni mugite kare mundu kumathomera makona tari marginalized no ni tumendete muno kwa ino na mandumire na ngeithi nyingi muno mugeithio mundu asante hano tugotire tafari itu kama we atire undu ungi no ni angiakiuga horo to kohena undu ungi anda utiga wera andu aya hito tana kuria niguo hakwa no kwira andu a Laikipia ngatho nyingi ni undu wa wira uyu maheire na no nguthie na mbere kumurutira wira na kumurutira uria kwagirire na ngwiciria ha tukinyite ni muonete na no nguthie na mbere thank you muno Mheshimiwa Jane Kagiri twagutaringe no gagiuka no goka tigane haria kamera tangikinya kuria kuraihu muno Njoroge wa githinjire ndika ni ona mutambo uria njenge naguo njega wa boy ngimugeithia ni nguona ena machini iye ya wira mutambo uria ni murao wa wira
sawa tukimugeithia nĩ ngũrora na hau nĩho tũgũtiria twaraitũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ya Inoro rũcinĩ niĩ ngũcokeria na mohoro maitũ ma ithaa rĩa 3 Ngai enda nĩtuonane nawe mũthenya wa rũciũ hĩndĩ ya tabarĩra ya Inoro rũcinĩ Kamau. Asante sana. Thaa 3 na dakika 2. Yes. International. Keeping time. Oh yes. Fantastic. Kaende na Shabiki.com. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on Shabiki.com. Cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Hostep Holdings Limited turakurehera offer tagitigithia Valley View Phase 2 50 by 100 tugakorera na thogora wa 699 tu brotishi chimo na wade ya Kikuyu o kilomita 1.5 kuma barabara-inĩ nene ya Thogoto Mutarakwa Road. Goko ni kundu kwina mai thitima mafarfara ma kiriu na all social amenities na brotishi ndukariganirwo ciena ready title deeds tucerera ofisi-inĩ citu mwena wa Kikuyu wa Amba House Kamango Thaithi Arcade na ningi mwena wa Limuru stage ya gari na ningi no tuhurire thimu niyo 0742 777 444. Hostep Holdings Limited, your genuine property solution. Neti oreciria Peter, ureciria nĩngũtigana nawe ũmenye ũndunyĩte maũndũ mothe mwendwa wakwa karani wakwa kinya kĩhiko gĩakwa. My baby is famous for her happy dancing moves because she's always happy. What's the reason for this happiness? Molfix dryness. It's what all mothers dream of. Come on, mothers. Try Molfix baby diapers and be part of our happiness movement. Shesheni ya nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ ũkuo noguo kamenya nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ. No mbere ya gũtwarĩte mũnero ũngĩ wa studio reke nyambe ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩa thaa 3 na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Thirikari ya kaunti ya Laikipia nĩ ĩtanyĩtwo kũhũthĩra bajeti ya ciringi bilioni 7 bilioni 5 ikĩrũgamĩrĩrwo nĩ igai rĩrĩa kaunti ĩno ĩheagwo kuma thebo-inĩ ya bũrũri. Honge cia ũgima wa mwĩrĩ, mĩako ya mabarabara, mĩgũnda na ũrĩmi nĩcio ikũgunĩka na njĩra nene harĩ bajeti-inĩ ĩno. Ũhoro tũraheanwo marĩkĩtwo mohoro gwĩtwo Harun Njoroge wa Maina. Thirikari ya Governor Joshua Irungu ireharĩria gũtemania bajeti yayo ya mbere wathani-inĩ wake ya mwaka wa 2023-2024 wa mahũthĩro ma thirikari, kũrĩa kamĩtĩ ya bajeti ĩtabanĩtie mĩcemanio na mũingĩ kuoya mawoni. We had 62 meetings in the 15 wards in 3 days. So nitwahotire gwika iyo na nitwathire lower than the ward twakinya sub location. Thirikari iyo ya Laikipia ikibangira bajeti ya shiringi bilioni 6 na milioni 900 iria ni hamwe na shiringi bilioni 5.2 iria kaunti iyo itanyite kugairwo kuma ikombe ria bũrũri. Magoti maria mekũnganio kaunti-inĩ iyo ma shiringi bilioni 1.4 hamwe na uteithio wa shiringi milioni 243.
nä tåratanya ihinda-inä rä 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 gå ka atä nä tå korwo tå gä ka maå ndå maingä including kå rä ha pending bills iria cirakinya nä cio mirioni 420 nä tå korwo tå gä cirä ha na no tå gä coka tå gä ke project ingä department mbalimbali, that is agriculture na health nä mareka maå ndå ma blood transfusion na tå gwäthiä ngirigaca nä magå distribute fertilizer na meke maundu ta mau. Ruhonge rwa ugima wa mwiri niruo rugairwo kigina kiria kinene gia ciringi mirioni 500 miako ya mabarabara ikagairwo ciringi mirioni 230 migunda ikagairwo ciringi mirioni 298 naguo urimi ugathukirwo ciringi mirioni 200. Dawa ambayo umeambiwa vizuri, nimesikia saizi katika lugha ya Kikuyu, is the biggest component in their health products and technologies. Tumeweka katika development 180 million. Kuna investment ya 180 million ya leasing of medical equipment, radiology equipment, CT scan, MRIs, ultrasounds, sub-county hospitals kukuwa na x-ray capacity. Riu mendekithia maya ma budgeti matanyitwo gutemanio mbere ya ndudu ya minister a thirikari ya Laikipia na matemanio bunge-ini ya kaunti yo niguo mahetukio. Hindi ciothe tukoragwo twiritwo in the medium term iyo ni thiini wa miaka 3 budgeti 30% no mwaka ikorwo iri mwena wa development na 70% no ikorwo mwena wa recurrent na nä ratio ithuä ä rä a tå hotete gå kinyia. Handå-inä ha Inooro TV njätagwo Harun Njoroge wa Maina. Nĩ wega mũno Harun Njoroge wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Arĩmi a macani nĩ morĩtio kũrĩma macani marĩa mangĩmahe magetha maingĩ na kũimbaibia umithio wao. Ruhonge rwa kũramata ũrĩmi wa wendia wa macani KTDA rugĩte macani mũthemba wa Orthodox marendeka na njĩra nene thoko-inĩ cia nja wa bũrũri na arĩmi mangĩkĩrĩra ũrĩmi wamo no magunĩke makĩria. Ũhoro tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Masewadia wa Mũrĩithi. Musemanio wa arimi a macani urio tabaneirio Embu ni urugamiriri wa rubonge rwa kuramata urimi na wendia wa macani KTDA rugite ni rwajetie mitaratara ya kubariria ithei na arimi kwanjiriria urimi wa macani ma Orthodox amu thoko yamo ni andandukite thoko-ini ya mabururi ma nanja. Turageria kwegera macini citu cia macani metagwo Orthodox maria mathondekagwo na njira ya kũbĩrwo tondũ twina demand nyingĩ mũno ya macani tũgĩthiĩ na mbere. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ arĩmi nĩ maririkanĩtio atĩ gĩcunjĩ kĩa 95 harĩ igana kĩa macani marĩa marĩmagwo mendagio mabũrũri ma nja na no gĩcunjĩ kĩa 5 tu harĩ igana kĩbũthagĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ. Kwĩna grade ya Orthodox ĩrĩa ĩna demand mũno thoko-rĩ na grade ya Orthodox nĩ ngũrani na yumaga majani rwa mama kawaida tukethaga maria tukethaga kwa matinangagua makavinywa kabisa nginya magakorwa ni magamutu, but Orthodox ino ni kwa ikoragwa igikarwa kana kurorwa igitiwa ivana kamururi na iyo niyo grade ire na demand muno thiini wa mapururi monthe manja na niyo twirigirite gukora tukiambiriria kuthia kavinda kaiva kuvi. KTDA yugite mogaruruku maria koretwo igitabania ni magutigirira murimi ni ateithika na ona matunda ma thithino yake ni makurano. Omacho matikugirite tweke maundu matureka ni mukomenya twi reforms ingi twikite twakeria reserve price iyo tugutuhe mbeca njega kwa mwaka ucio tukoretwo twi wabici ona mieri 6 ya mathabu maria twiriga kurora turona mbeca cia arĩmi nĩ cio mathabu-inĩ mega ta marĩa marĩ kuma mwaka ũcio ũngĩ. Ivinda riva kuvi muno by mweri wa gatano nĩ tũgũkorwo tukilaunch injani ria Embu County rĩrĩa rĩgakoragwo nĩ rũri rwa Embu County nĩ ũndũ twarĩrĩtie na governor na agatu promise wona twarĩkia process ya kule launch tondũ rĩgakorwo rĩ grade cia the 3 factories. Rais wetu agĩũka ku commission kĩgwanja gĩa stadium nĩguo gĩgatũmĩka mweri ũmwe mũthenya wa Madaraka na kirugura sako ya winners wanatwe ni tugakora tukironjerwo njani riri. Arimi a macani mereirwo kuthie na mbere kubeo bataraitha ngũithie marivi ni thirikari mbeca iria matinagio kabora kabora. Ngiribotera Inooro TV njetago Masi wadia wa Mũrĩithi. Nĩ wega mũno mũndũ gwĩtwo Masi wadia wa Mũrĩithi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Ngucanio igĩrĩ cia ligi ya Kenya Premier nĩcio irathakwo ũmũthĩ kwambĩrĩria mĩaraho.
Vihiga Bullets iranyita ugeni police kiharo-ini kia Buhungu ciehanda thaa kenda na Tusker ithake na Wazito kiharo-ini kia Ruaraka. Uhotani wa Tusker ukumiteithia kwambatira nginyagia gacubiri-ini ka ligi ino na yaga kuhotana umuthi iguthii na mbere kurugama iri namba 2 gukinyia riu timu ya Gor Mahia ni itongoretie murugamo uyu na point 53 na Tusker iri na point 51 itathakite ngucanio imwe. Na riboti igie ngucanio icio ciegie murugamo wa ligi ya bururi-ini wa Kenya ya Kenya Premier niyo gututirira mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riria thaa ithatũ guo nikuo mohoro mangi ta macio ukumamukira wona ciehanda thaa 5 cia rucini. Riu ndenda gutwara nginya muneronge wa studio nigetha cemanie na mundu gwitwo Jenga wa Oboika na Mike Jenga. Good morning sir. Good morning my brother. Kibega kia ngeni ari gutirio kia gatongia teire orokire gukiuraga. Can you imagine umuthi na guo nyingi riwa ni rio riu ndona rigicomoka. Iyo ni agire gutuhe horo wa life. Ucio niguo muturire ukoragwo hana. Niguo. Na ni wega ringi nigena muno ni kirikaniro tondu kirikaniro he muthuri murata wakwa wetagwo Dipan muhindi. Muthuri ucio ekirikaniro kuma Genesis ginya Revelation. Na njiraga undu uria ungenagia na inyue a Kristo ni ati horo wothe ukoragwo wi mwandike haha no mutiuthomaga na mutiui. Because the Bible is kirikaniro ni manual. Guti kindu gitari hau. Kirikaniro ni manual. Ndeyuria mwanake uria araigire aranywa njohi tondu ndari na mwihoko. Na nona tuona umuthi kurakio rucio gugakio guo ri kaikarite thiku cigana age mwihoko na gukwira kirikano ni manyu tondu ariri o kirikano ino kiu nikio kiandikite atiriri ati the race is not to the swift ihenya ti kuri mutengeri ona magetha ti kuri muhandi but time and chance. Haya kingenyongerere uguo wauga hope praying in future na wiga do na hope. Have you stayed in the future? Kindu ka jokeria ni philosophical. Ngwire ina ni joy mwena ucio waku kwanja wa philosophy. Na igwa hope rain tutikarite kogwe twi future tari tugiga rucio ni kukaura ari na tutikarite kuori tutingeta ku decide kana ukaira gutikaura ati ni kirigiriro kogwe nduri uraikara hingo ya kirigiriro urate kirigiriro taikarire kiharo ni giaku kengwire gucio na ru ucenjie career ru wajie guidance and counseling ngware na wa brother. Sandi sana karibu sana mweroli wituro chini romo thini wa tabarira ya kimuri ni ceceni ya Inooro TV ni matanya makwa tare hothe muratwira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huo muri thayo tago Michael Jengo muthenya ni njuga ni thayo ucio niguo twagirwo ni kuiga handu hothe bururi na di tiga ku oguo bururi wa Gikuyu wa Roma ucio niguo twagirwo ni kuiga handu hothe bururi wa Gikuyu wa Roma reka ituige thayo rucini ru turenda gukorwo tukirora undu wigie unyui wa njohi ni tukoretwo tukirora uhoro uyu muthenya wa Sunday thiini wa tabarira ya Kiririmbi twari na munyinyi wa president muthuriti Rigathi na tukiaririria muno undu wigie unyui wa njohi na uria thirikari ireka no thirikari no kiu nikio kiuria kia mbere kiria tukuko tukiurania wa keri ni atiriri no wa ungi wagiro no gukorwo akingirira bara eno twana meigua twana miona twana none kianjiririo ni thirikari tigeno ona ingi ciana korwo ciho no muvango uyu wa kurwa na njohi cia ivango na wa keri uhoro wa kurwa na dawa ici cia kurevia ugwaga niki rita riri ni atia ugwikika mweru utari wekika twina wa Moratha karibu sana Ann. Asante. Me until the other day ndio urajiri siasa ni gudamenye itagwo Ann. Na niwe jitagwo Wanjiku. No Wanjiku. That is very close to me. Karibu sana. Asante. Thank you. Murata wako ari ho wega. Murata waku ni mwega. Ndari na kauru. Arokuria thuri-ini. Uyu akaba tai ni ndagikende kuguo. No munene witu. Ya kama. Ni riu ni urauga ku. Geithie roreri rucini ruru. Ndikugeithia muno mwiroreri wa Inooro TV. Tukire guku muthenya wa muthenya muno especially ndehe ngeithi very special kuri andu a Kiambu. Ona tuika na kada
irakiugire na niyo twinayo haha ati gwakinya ni unyi wa njohi mawaganu mothe ririte na njohi na ndawa cia kulebia ati ithu tutongoretie Friday kuria twari Nyeri maugire kuu niguo tutongoretie wicoka gwituika no riu haria muico-ini ni hokire wega tondu ni hatuikire ciana nacio twina nyingi gukira region ta Murang'a guti ciana tuika twina nyingi mheshimiwa kanini kega akiuga we kuringana na research iria reka ciana icio tithu turaciara hena ndu mokire guku matuikaririire na ni maratuteithia kuringana na munyuire uria tunyuite wanjereke ngwire kebu kia haha mauma ruguru mokite uguo na guo mheshimiwa kanini ni kuma Uganda kwanja Chinga aria Chinga Uganda ni hore kwina mini Kampala au Chinga koguo enwe ni ngire na ngeithi nyingi kuria andu a Kiambu na tukageithagia bururi na no ngithia ngicokagia ngatho ngakiuga ni undu wa kunjihoka no ndimeraga ni wega na ni nyenda gwitikia ati miaka-ini no tuguthie tona ningitagwo mama boys tondu ningiiguagira ma boys itha ngai akindeithia miaka ino ina igithira ngoro ndine kaundu boys kauga yes we had a mother nima riu ni ndirakihoya ngai akinginye hau na ni ndagicokia ngatho muno ni gukorwo show-ini no muthenya wa muthenya karibu sana ni tukwaritie na muthuriti governor na matangiro cine na ndamwira ni tuko nawe na njira inyuothe ni mutwarire ndimurehere ngeithi ciake emitambo-ini muno nyingi twina Ann uge no nake ni Ann Mathu niwe muikariri munyinyi wa muikariri giti kuria na kanda karibu sana geithia erorero cine ruru karibu thank you muno ndamugeithia mwiroreri njitagwo Annie Jerry Mathu ni vice chair na kanda na miaka ĩrĩa tatu ngukorwo obici ndina mwihoko ati nitugucenjia bururi uyu ni tukoretwo tudilite muno na gwita njohi na gwika atia supply suppression no riu ni ndireciria tungigarurira twambiririe aria manyuite njohi kumatwara rehabilitation center public education guthomithia andu through radio na TV na guthie makanitha-ini na mathukuru-ini na micemanio-ini nginya ya atumia ni tukuhota kunyihanyihia urebi tondu murebi angitiga kunywa njohi ni athiaga getha murebi uria ungi nake akamuteithia gutiga yes na we nduikarire giti kiu o uguo wari mumenywi ndanyuite mung'ari ngeruka we murang'ari ndwerukagwo ndanyuite nganywa maguta ma ndege jeti we diga ne ta kwa industry fuel kana ta kwa industry yako ndanyuye ngigwa ta ndombuka I blacked out more than 12 hours haria ndokirire thiete rehab comatose matha 12 eni na ni ndathiete thibitari maita maingi ndina alcohol related complications ni ndageretie kwiyuraga maita matatu nginyete mwisho no toro you know because it yokaga na a lot of helplessness and hopelessness and then kire ona gitumaga mundu akinya hau akoragwo akinyete ri ni society na andu a family aria mwinao tondu andu aingi matiri mamenya ati urevi ni murimo na nikio rutwe ha tuthomithia andu ati urevi ni murimo wa hakiri it is tugana githuku primary progressive ni murimo taru ti mundu wothe unyuaga njohi utwikaga murevi no taru ungirora kwi family imwe ikoragwo na arevi aingi yo itagwo genetic predisposition taru gwitu family itu urevi ni muingi kuma my grandfather great grandfather my father onake akwire no njohi my sister akwire ni njohi my brother acio angi akwire ni njohi anis koguo gwitu ni ugukorwo mbirira inya mbirira ciothe ni ithano iria tari ya njohi hau alcohol related no ya mami to no we tanyuire and the campaign no with a lot of passion to save as many people as possible tondu uguo noguo tungihota gucenjia njohi ni tugwita tuturite tuitite no tutire tuona impact ruturenda no tuguthi na mbere na gwita no tuguthi na mbere na kunyita dawa cia kurevia no tuguthi na mbere na guthitanga andu no ru twambiririe twaikinya ringi ria kwambiriria go treat aria me thiini wa addiction na nikio ru turakiuga ino ru campaign ino ru ya go treat ni andu othe collective responsibility tutikuga atiri ni nakada tutikuga ni civuka na tuge ni headman tutikuga ni awa muratha tukuga atiri everybody has to get on board ginya kanitha o mundu wothe akorwo ukiuria nakada yikite atia thirikari yikite atia we wambe weyurie ni ati ndita jerire njekite atia
niĩ nĩ thiaga ngĩaragĩria andũ nginya kũu gĩcagi-inĩ nĩ thiaga mathukuru nĩ thiaga kanitha-inĩ ngamerwo nĩ mũrimũ na mũndũ no ahone angĩkorwo niĩ nĩ ndahonire rĩ ona inyuĩ nĩ mũhone ta rĩu famĩlĩ itũ twarĩ andũ 6 rĩu tũtigarĩtie rĩ onie na my brother ũcio ũngĩ tarũgamĩra hau tondũ nĩ ngwenda tũingĩre hau ha families ũiguaga mũndũ rĩtwa ng'ania kerwo woi etwo ũguo mana nĩguo andũ acio manyuaga ũkaigua no ũkawatwĩra nĩ genetic kwanyu kaburi nĩ 6 5 nĩ ũnyui wa njohi ũhoro wĩkĩeha no nĩ tũkũrora maundu maya na ũthĩinĩ mũno nyingĩ twĩna mũtungatĩri Reverend Frederick Ngoge nake arĩ okuria bodi ya Nakada karibu sana mchungaji geithia erore rũcinĩ rũrũ. Thank you bwana Mike Jenga ndenda kũgeithia andũ a KFA kũrĩa nyumĩte na njoke ngeithie andũ bana Kiamba kũrĩa hunjagia na njoke njuge ndĩmũkeni mũno nĩ tondũ wa show ĩno. Ũyũ nĩ ũndũ ũmwe wa maũndũ marĩa materĩgĩte gwĩkĩka thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, tondũ nĩ hĩndĩ ndĩronire thirikari na hunjia na andũ othe stakeholders tũhana twanyitanĩra nĩgetha twambĩrĩrie kũrũa na mbara ĩno. Niĩ nĩ deputy chairman, national chairman wa APEC, Association of Pentecostal and Evangelical Churches of Kenya, na patron witũ nĩ High Excellency Pastor Dorcas Rigathi. Na nĩgũkwĩra Mike Jenga, we are so passionate na nĩtũrĩte several strategies nĩgetha tũnyitanĩre na Nakada, tũnyitanĩre na thirikari, tũnyitanĩre na andũ othe nĩgetha tũtigĩrĩre now more than ever nĩtwahotana mbara ĩno. Ũndũ ũngĩ ngenda kuga nĩ ũũ, bũrũri witũ harĩa tũkinyĩte thaa ici nĩ mũhonoku. Bũrũri witũ no ũcemania na mabũrũri marĩa mangĩ thaa ici ũrute ũira uge niĩ ndĩ Kenya ndĩ mũhonoki, Jesu nĩ mwathani. Nĩ ũndũ wa kĩ? Wa mbere nĩrĩo rita rĩa mbere kuma rĩrĩa twaheirwo wĩyathi gũkorwo na president mũhonoku, deputy president mũhonoku, mũtumia wa president mũhonoku, mũtumia wa deputy president mũhonoku, High Excellency Pastor Dorcas Rigathi niwe my boss thĩinĩ wa APEC, na internal minister wa interior Professor Kidiki mũhonoku. Kuoguo na nĩ ũreoneire kũrĩa Nyĩrĩ andũ acio nĩ so passionate na kũnina njohi na ndawa cia kũrebia. So twĩ moko-inĩ mega more than ever before. So if ũguo deputy chairman wa Nakada arauga tũngĩnyitanĩra ithuothe this time around, we have to win this war. Yes. Kĩũria gĩkĩ nĩ ndĩroririe deputy president mbara ĩno yanarũa irabu cianahingwo, twanaigua Kasoba, twanaigua njohi ĩraitwo na gũkũ, twanona andũ mĩena ĩno ĩngĩ. Kahinda-inĩ gaka nĩ atĩa mwerũ ũgwĩkwo ũtarĩ wekwo, na mũno makĩria kwanja nĩ inyuĩ mũrathondeka mawatho? Harĩa kwanja tũkinyĩte rĩ, ũndũ ũrĩa mwega twĩ naguo nĩ atĩ andũ othe nĩ marĩkĩtie kuona kwĩna thĩna. Andũ arĩa twĩkaga counseling rĩ tugaga atĩrĩrĩ, ndũthiaga ndũngĩ-cancel, ta rĩu Njenga ndingĩkwĩra nĩ ndĩrenda gũ-cancel, Njenga ndĩrona wĩna thĩna ndĩrenda gũ-cancel. We nĩwe ũmenyaga wĩna thĩna ũgoka kũhe ũteithio kũrĩ niĩ, na ingĩmenya wĩna thĩna rĩ ndingĩkuonia, ndingĩkwĩra wĩna thĩna, ngwamba ngũrehe tu a level ya gũgũtũma ũmenye wĩna thĩna. Rĩu wamenya wĩna thĩna ũnjĩre atĩrĩrĩ rĩu ingĩteithĩka atĩa. At the same time ndingĩgũteithia ngũkũhe platform ya we, tondũ thĩinĩ waku nĩ gwĩkĩrĩtwo hinya na ũhoti wa kũhota gũsolve mathĩna maku, no harĩa ũtanyitaga mũndũ ũrakũngaindĩire gũsolve mathĩna macio. Ũndũ ũrĩa wĩ wa mbere na mũthaka mũno nĩ atĩrĩrĩ, andũ othe rĩu nĩ metĩkĩrĩte twĩna thĩna. Initially people are in denial, makona njohi tu ũguo, no rĩu ũmũthĩ mũciĩ ũtarĩ mũndũ ta affected directly nĩ njohi, indirectly nĩ ara-affectwo nĩyo. Koguo ithuothe ta rũrĩrĩ nĩ twa-admit twĩna thĩna. Kũrĩ andũ marahithanagia ciana ciao, akorwo nĩ atumia a kanitha, ndekwenda mwana wake erwo nĩ aranyua ngakĩ, no rĩu ĩthiĩte overboard. Rĩu mũndũ wothe nĩ arauga atĩrĩrĩ rĩu tũteithiei. Niĩ ngĩka campaign Kiambu, ndarealize nginya anake acio ene
ni maraigua ni marenda uteithio tondu tariu nie mani voteire overwhelmingly na nikio ndira Ngai andeithie nyone undu wao uri ukumateithia tondu maugaga ithui ukuma thia guthurana maugaga kiumanire turahe boy child Tudu boy child no twiciragia ana kesho marauga ati they crying for help ni maraigua atiriri ona ithui ni tukinyite mwisho na ni turenda mundu gututeithia ndiu ri warora kona atiriri already one metikirite mena thina na warora ithui ta ciari ni tuonete twina thina tariu ithui Njenga uria turarerirwo na niguo tukwaragia na ndoya haria tu makeheri-ini turarerirwo tukirutaga wira wira wothera wakorwo mucii ni ithui twarutaga andu aria kwao kwari macani nio matuaga andu aria kwao kwari kahua nio matuaga jesi no ginya macani macio na kahua ndingitua ugithina guku gatondu no thiga tondu South na ku Murang'a na ku makoragwo baratha ta ici kwao kuratuo macani ni akiuga ndakiri wira no macani maratuo ni ageni nao mebara makiuga jesi tingeni riu karigo jesi rondo gukeni unu na nginya uria munini wiho matiraruta riu ukarora kona atiriri munyaka uria twina guo thaici na bara ino Njenga ni ati riu gutire mundu utakunyitwo akaigua nama ni turafiri twina ka pinch kau akona ni ta aya marahunjia tungatiri mekanitha-ini marahunjiria atumia kanitha nduturaga arume ni mathire urakora kanitha wina atumia 300 arume 10 airetu aya nyinyi twina ciana citu turari itire aguri tuihuritie aikio maiyurite all over airetu ega na nikiona riu airetu itu nginya engagement ciao ni athuri-ini na ti kwenda kwao tondu andu arika rĩao mebara nikuo mathire magithuka riu airetu makauga ni kweli ama boys wanahitaji wasaidiwe atumia nao mathire kanitha kwigocera Yesu mundu ageria kwariria oro wa mwana ri ndekwenda kuigua riu umuthi matheo mutumia ucio ndangithie tondu imwana ciake imucuthiririe uguo aume athie ngiro die imwere nyumba cio ya thaburia na itiguthi kimeringanga ta kioni ciguthi kamenyuire ewe kora kundu thaburia ewe kora kundu irihitwo ikanyuo riu kugu mutumia ucio ni aremetwo na no atumia acio akuru uria mendete guthii iguru matikuma mama marigiririo menda kwigocera Jesu nigetha matikana misiguru riu mutumia ucio acoka cia nde guthii athi kia Jumatano ni muriu tondu aumagara nderia thaburia uko ni cinyuirirwo mutumia ucio ngoro yake ikaigwa he mundu ungindeithia riu twathina kuu matũra-ini marori atiriri wa muratha njohi ino na mwenda riu tuiteri ukaituite na twaguana na ugari riu uhoro wa guita njohi ni mwituke ni mahinda we need a lasting solution na riu ithuothe ri turahoya kindu twite kindu gitagwo collective responsibility all of us have to do what we have to do tondu number 1 Njenga gutiri mundu toyuragirwo ni gwika akoni andu othe me thirikari ni kuma borithi gutiri mundu taina watho uria agirwo ni gukorwo agikohoro wa njohi iyo no toguo meyaragia kuria Nyeri makoiga atiriri ni go frustrate to frustrate go tondu ndirarehe mwirugi wa njohi ino ngamurehe guku agoka kahuro faini ya 5,000 agacoka gathi akenderea agoka akinumaga na akeragio ria kwenda rucio ri ona ndina motivation ya kumunyita na nikio deputy president aragwire atiriri riu mundu arute wira uria agirirwo ni kuruta na Njenga ngeciria tondu riu ithuothe twina ruo gutire mundu utari muhutie na toguo auga ni tumenyete nginya ni murimu tariu nie ni ndi brothers ciakwa ara manumirire ri na ni manyuaga biu njuru njohi nduru biu manyuaga ukamarora ukamaiguira tha no ningeragia gu track history yao kuria manjirie kunyuira tondu gwitu gutiari njohi ni Njenga ndire ndanyua tondu mami witu ari wa ngwatanira akuriuka na ni undu wa ngwatanira no yafufuka riu ku twafufukite ithuothe gutingiagire ni gutuga kenda kuginya njuri no makiriukire riu na ithu ni twahanite tatu ingiriti horo-ini ucio wa kuriuka no my two brothers ara manumirire aciari itu ni makuire in a very short span hamwe eri and these two boys were not even 20 na nui tumwana tutionaga mundu wa gukagutu hope ahiki ni monaga andu aingi akumera it is well it's gonna be well kwagira no my boys out merago ni arume we umie we mundurume my two brothers matengerire gwetha consolation njohi-ini today utugeragia kudiriru nao mageria oginya oene ukiaria nao marakwirwo ni marenda kuma but they don't know how to get out of it riu tonde tuhingurite discussion ino riu tumiarie tondu ocio the riu turari horo wao marakira makauga wa maroro ya mara behave I need help ni ingirugama in the shopping center in Kiambu kona ti Kiambu in this whole region ona ikipia taru ni turari kwa muthenya ungi atumia magerie kuguiriria merago nena kesho era ya ne wito
tondu we no ramhe mwihoko tondu ni ta maraigua atiriri ndirio kindu ndimahete but uhoro ucio wa gutuika ni ndiramahe a hearing ya na ni ndirama embrace monaga ta gwi kindu ndamarehera rimwe na ndi kindu ndimaheaga nu ni meraga nginya tumia sheria iwanyu amrathani witu like this one understands that we are hurting riu turenda riu toguo mutungatirie gukorwo na andu ingi maraigua tondu ni ndaragiria yang single mothers mwako guka guthiririkira makiruithia ciana ciao cianake magakinjuria wa mratha tondu maugire ciana ici heagwo irua ni mama weri na my brothers matinda haria wangigi makinyuari wa mratha cio no mekuhoyo irua mera of course those are your brothers na ni marenda kugonaizwo ni arume na ni brothers yaku na ni mama ciana ciaku makanjuria tugwika atia ndamerire handu githomo-ini ukuna mwana ngiri acio kwanza mena raithi muno matihana ya me nyumba ukora maiganire maguru makwire bagwitie ta makurereire uria wivara mau ekunyuira muthenya ucio na atinde hau ndunyu yothe ya wangigi akiina wa irimu ukimani wa irimu witu wa irimu witu nowe mundu aruwe na ona icingi ciothe ni ngoma riu mwana ucio reki makuga murathimiki tondu mama we ni aria kiugo. So I'm also thinking they need a lot of love kuma kuri ithue to understand mena thina nigetha tuka ko address twike ithuothe o mundu uri agirirwo ni gwika na ndakwira ni as an example ni gutiki ndu heaga andu acio no uro ati ni ndama embrace ndakora handu sayura nyu ndamera nyu isayu ucio ndihe rihe uchapo ucio ndihe makajira we no yo twendaga ona he andu marandugamithie na rari manjiraga ati athuri mekweha mite ya avocado bathi makahande tacio ne ithuri iria ati ni kiama megaira miti yothe mainuka na ithu twahe mundu kamwe twathi kuhanda ku muti umwe tu nao mainuka nayo makuite na gikatoni so you look at mru manjira ngamoririe nie nyuma cuguri ni ciakwa manjira ndimoriri kuria athuri acio mama ime miti ya kuhanda niki koguo ri turabatara tuikare thi na auwa aniauwa tutuike serious twaririe one another but above all a collective responsibility na mundu gwika uria agirirwo ni gwika nginya wewe ha mitambo na nikyo twanjiriirie riu nginya uhoro uyu muno no tuliurania atiriri nao aciari responsibility yao ni iriku tondu amwe aria turaria nao maratwira atiriri he umwe uranjire atiriri nie ona da eidirwo muno ni my own mother ndakimwa muria ni kiaranjira he mami ni aramenya ni thire kunyua no he handu ahithiire sabi ati woi mwana wakwa woka ari woe sabi hanae urie irio cie hau nioi kuria ndwaraga taru gwitu mwe muto ni kuikaina kuria meko itwaragwo mundu uratwairwo meko ati gathie ena rumu akomborete ya kuiga meko thaburia iroka ina nginyo curu na irio thaburia kareherwo kugo nitukurani uhoro wa guteithia no ni amarateithiririo uhoro uyu wa njohi ino but let's get to it and Mathu utuhe rugano rwaku tu onyui waku wa njohi watwira wina brother wina vava wanyu wina andu anyu haria kuranyu njohi wajirie kunywa njohi atia na ugigoka kwi realize ati no ru ni hakinya kanya ga gutiga. Thank you. Ndabiria kunywa njohi ndina 10 years niguo ndahirwo njohi yakwa ya mbere ni my father miaka 10 nginya thigara ya mbere ndanywire ndina miaka 10 baba itu anjiraga munderia maitu ndahaya kanjira ni ukuhaya ucoke umenyere ni ndathire ngimenyera njohi yo twanyuaga ndina miaka 10 tutianyuaga o muthenya my father he mundu wa murugagira muratina akagira Kenya o juma koguo njohi gwitu yakoragwo readily available and on my cousins kwa amwe dwarite rehabilitation na ona mabiririe kuheo njohi no my father. So my father was a very social person na ru ona gathire gicagire othe maingiraga ngari magatinda makiurura nake taruo nie akora ni weekend njira maitu ingira haha tugacere ru tugutinda Thika Sports Club turereirwo Thika Blue Post, those hotels because my father was a senior administration officer with Thika Municipal Council in the 60s so tukebia kwa adapt koli moka wothogo and this is where now everybody could go to the club and have a sip and then you know until now when my father akuire day form 1 na kwire ina road accident anywete nginya kiroko agiciria thie gicagia kone cucu agikwira hau kabati so runie ndagerirwo thukuru tugithika my father I had a very close relationship with my father athikwo gicokio thukuru nona guthikwa Saturday gucokio thukuru Sunday so I never had time to mourn and grieve
I went back to school and became somehow rebellious. Tondu no na ru I'm going back to an authority that I daiguaga matira understand, gutire mundu ra understand. Ngiona ru the only kindu kiria kingetuma njigwe at peace no guthi na mbere no ria baba itu anyonirie. Riu niguo ndambiire gu sneak njohi thukuru na thigara. Tugicoka riu in 1978 Kenya atakwa niguo akuire 78. There was a lot of instability Kenya, political instability. Andu matiamenya uria guguthi na mbere. Koguo andu amari anene thirikari ni marihire ciana ciao riu na ku twathomagira. Ni ndari gadu tumutumu Nyeri High Kagumo. Riu aria mokire kwa njohi nikuo igagwo mathithia kirabu manyuagira mucie kwina mba. So they used to ni mambiria kurehe njohi nyingi muno cukuru na thigara na tukiambiriria riu kunyuaga handu ha guthie prep tugathi kunyua korwo ni weekend he handu twetaga Siberia hakoragwo hena kibii thaa ciothe riu mundu ndangimenya ukinyua thigara na kana ni kibii riu hau niho ndathi kunekuo kwari mbaya thukuru. So ni ndagwire igeranio ndiahitukire tondu riria angi marathoma ri ni ndu wakeigua kuria ndi aria group yo yothe gutire mundu wahitukire and apparently group yo yothe ngwiciria tutigarite aria angi ni aku tondu amwe ni mathire magicross addict magithithi cia nja magicross addict to heroin magituka ginya wako inject na agika overdose na agikua yangi ni makwite ni njohi ungi wathire Russia agiuka mukuo. So after that agiingira Kenya Polytechnic tondu ru ndiakihotire guthi form 5 and 6 Kenya Polytechnic ru hau niho ndambiriire ru kunyua wega tondu ntwaheagwo ciringi 500 boom na njohi uma ciringi 3 na thumuni ru ona wina kibau ni werukire. So ni ndendete muno ri gwika tumaundu turia tutarekwo ni andu aria angi organize dashi cia college cia Nairobi. So the second year ri mwiritu ungi murata wakwa Mihaso rest in peace ni akuire ni drug overdose. Onake twai nake Kenya Polytechnic akijira tiriri ru we an mathu we ha ogituma bed cover na iretu athakata we mara enroll Miss Kenya KICC ndiarogamire kirathi ringi ko matia nyonire ringi KICC ngithi register and then utha inyanya ndathi ya gukatwalk he muthungu atuonagio ya tugukatwalk niguo ru tukiingira Miss Kenya ino. So ni ndagitwekire namba 2 Miss Kenya and then that came with a lot of money, a lot of exposure. Ugebiria guthie irafu nene ngiambiriria gicenjia arata boyfriend yakwa ya Kenya Polytech ngimurendũka na nyume thutha ringi tondu we Miss Kenya we no we twikire boyfriend etari na ngari gitwena mundu wena gakari kena ndabu gatathiragira maguta roundabout ini na gataratoga na gatarathitũrwo ngeciria no maisha London but it took a toll on me again ndiahitukire igeranio Kenya Polytechnic. And then by the time daycare, I was already pregnant. Boyfriend yakwa ya gakari kege kide, but I have to work for the government for 3 years. So gitumo moikweta gikara 3 years. Kiria urevu wathiaga ugithukaga with time. Na nikio tugire hari it's progressive. So ore oranywa no gwo rathi ugithukaga. So ngiambiriria riu gukagwo tukona ni cukuru ya airetu. So ngihitania na management ngiwa mwana wakwa nie ngithie tondu ru I had access to a lot of alcohol ndaguraga like PA base. So ndamenyete na captains marutaga koguo it was cheap and readily available. Ngigia cabinet ya njohi. So ni ndanywaga njohi nyingi muno mucie. So anytime I get that nini hafa na wagatengera mucie kunywa ru ndauma ku ni ndathire alevi ne makoragwo na very lucky kuona mawira ngiona wira Pan Africa Hotel housekeeping department kuna kwa ngiruta miaka 3 ngivutwo tondu ni hakinyire handu gutiraga wira ndaheo mbeca kiumia kiu matindire wira gukaga tene ndokaga tene tondu barman ari murata wakwa niguo nyambe ndute roko. So akoringe double kana double taigire ucoke onywe thigara ngucie thigara niguo nyitwo ni gathitima kandekie niguo njoke thie reception joe room occupancy list ndore room area vacant joe kiria master key higure room iyo njoke swimming pool bar joe njohi adoro jike water system ine ya kioro katangi ga kioro hau niho ndahithaga njohi tondu ni ndambiriria njohi level ya njohi yathira mwirire ngambiriria kuinaina koguo niguo ndikainene ndi wira-ini riru racoka rumu iria ngakunda kururithia ru gutinda uguo after every maybe 1 hour 2 hours ngacoka rumu iria gukunda ru hwaine ndiriuma na cuva ru kuu nakuo ru makiona ndina thina muno ngitwo ngirwo ru tirenda gukuvuta wira ri tugukuhe transfer guthie Kericho Tea Hotel. But that was just no thina ma transferred Kericho Tea Hotel nakuo ngikara miaka 3 matina kuhe solution
niguo njeheria tondu they didn't know matiamenyaga uria megwika nanie na ndikio wonaga they very passionate ginya guka TV-ini na rugano rwakwa kwandikwo ngatheti-ini andu mamenya ati ni murimo na ndirakena muno tondu ru nakada ni thondekete policy iretwo alcohol and drug abuse workplace policy andu matige gucoka kuvutwo magatwarwo rehab makaheo chance ya guthie rehabilitation center nakwo ni maita matatu mundu atanavutwo to no uthire mwe na wagire no uthi maita meri matatu utari uragira so Kericho daru dakiuma Kericho Kericho gutire mundu wanyigatire ni ndeigatire I capitalized na molo clashes giogecoka theka DIDP gioka ngecangirwo murevi hakiri nyingi muno na hakiri cia na ihenya you capitalize on anything that can give you money kuguru wacoka wauga wewe IDP dokire na the barrier yaku ete IDP rugioka theka ngecangirwo tungiona tumaisha twegega twina tuveca ngiona tuveca ntwambiriria guthira hau ngiona ndagitari wari murebi twanyuaga nake hau ngitwiria ngimenya ndari mutumia ngimenya guku nikuo nguingira tukiaragia na ndagitari ngimwira ru ngiambiriria kurira ngimwira andu aitu ni marandekeire nie DIDP keke akinjira ihe nyumba yakwa tondu ni a bedroom igiri ndatwiritie na njikaraga ndeiki nduke wa bedroom imwe ngithwe ru ndagite kana gakeri tugingara kwa ndagitari twaikaria nake miaka 5 tugathaka na murevi na cukwo mwita cugwo njega ndakae gukuingata uraingatwo thie ndakano kirere mwire natikuhika ndugu gwitagwo kuhika kana ni murevi gwikarania na murevi urio ngi tondu twari arevi thweri na gutire mundu ngiahikirie na gutire mundu ngiamuhikiire koguo ru no twikarire turi arevi no arevi ere maikaranirie so ndagitari nake ri ari arutaga wira Thika District Hospital no ru ni undu wa arevi akiheo transfer agitwarwo Nyeri PGH ko tukenyua tukieruka tukeheo transfer mathamore hamwe koguo a transfer murathi na ndagitari ndingemurekia ruto ma PGH tugitwara Karau ri uria twakorire munene wa thibitari ri atororia kuga ne inywe mwatumo goko akihwera PMO provincial medical officer akimwira ne demo medical twari na Thika tukiroria akirogoya tukirwo rukiro gya PM agitwera ruo na mware gwo kirogo ya gutiri undu gwika tiga no kuvuta ndagitari rutu agithire kirogo ya after 3 months ndagitari akigwa nyumba na agikua oh my no johi na nweigwa danywete changa kana kanywa spirits anywaga pills nice that's what messed him up iyo niyo ya muragire he's messed up his liver his pancreas and everything andu ao magiuka makiuga ni ndiratumire akue tutanona na ndanyuaga oguo na riu nona ntugire muthimo ni progressive uthiaga na mbere uthiaga ugithukaga riu ne hau ne hoda riu manyigatire makio indo ciothe ngigirio guthima thiko haha kiria yetagwo Chiromo ngigatirwo hau Chiromo mochari ngigatwo mami akenjira atiri andu atondu muga bathima thiko no ugukua ari mumathai na morani nicio ciari nyingi kuri Munas so mami akenjira tutige guthie tondu hatiri bata tuthie tuthike mundu umwe tucoke na ciimba ithatu kana ithathatu so ru mami ake aciana ngithi gwikana na family friend Thika ru hau niho ndacokire kunywa second generation alcoholic drinks to deal na besha and then kuma hau niguo murata wakwa okire kuma Germany aguka kijuri gaceri niwe wari muthako niwe wari Miss Kenya niwe wari model because there's a time I used to model for African Heritage ngimwira nini akenjira nike giathire na mbere ruwe mecidagia ni wa muthuri gukua na kinikio ru danywaga wines and spirits ici cia hathoko makongeni akenjira guko invite Germany tuonekana ni ugutiga kunywa njohi no netugirio ni murimo wari kana njugire ni murimo tugethie nake Germany ngenywa Germany njohi raithi kwa irio ugethi Germany kwa mundu ndago ya irio watoro ruo na kiganda ru kiuga na gutonywaga Russian vodka canga yaku na hege etagwo katofe wine irugagwo na waru ndoro gwecanga ya guku riu ku ngenywa mwiretu urio wanjetete akio no ni thina mutheri akenjira kwanza guku njumbe no ndikwenda gucoka kuigwa njohi na thigara no murevi no heba twathiaga yetagwo kafidak ru kafidak ri ni ndathire ngikara thi ngirira muno tondu ni ndina withdrawals na ndiyo uria gwika mwene ba akindo rakiuga heo totinya cia Russian vodka na bagiti ya thigara na kibiriti hakiri kihigoka ole mwegera tumuthungu tungimuria ni muri mwathie Kenya makinjira aca ngimura ni mukwenda horo kumenya horo wa Kenya gituika mwarimu kirabu wakara guthomithagia horo wa wildlife makandiha kona mbeca cia kunywa hau tugicemania na gathe
ngirwa gathe kau ngitweria ngirwa gatire mutumia no ni karwara rwaraga ngiona gaka ni kega tondu kena mbeca ri ndu ni karoneka gikara muno kangihikia gacoke gakure ngithindia tigwo na tuindo ngihurira my brother nake ari murebi muru muno wanyua nginya pangi he was a poly drug abuser nimuria atiriri gacuno hena gathuri kahana mbeca na gikuo inyitanite akinjira rehe na ihenya kena mwena wa mbeca na gikuo hamwe inyitanite akinjira rehe guku ni tukuhaka nai kamwira kaugite ni gukuro gakorwo gakuhikia kabaga kuhikia kiroko gakwetha inyanya tugiuka my brother akinjira ni nderutira kuringana ura ndrona uyu ndi nderutira gutwika best man niguo tu speedice ni twagithire na tugiko hiki no ni enda ku adapt ciana ciakwa tondu no amenya he was ari na miaka 72 na ndi na 39 riu ucio ni wetugwo wetagwo mucori wa murebi riu my brother njirite atiriri riu we wona wacoka na kathuri gaka ucoke unjitenie the best money niguo nani njethe gatumia gakorwo hikie nako gakue njoke njite mutumia na mwana no long term plan cia koragwo mwari na mibango mikari muno no riu acokire agithia gikua kwirire nyumba nake akoriu handu anyitite ngirathi ya Russian vodka akomagarira hau. So after that ndiacokire Germany ngicoka second generation alcoholic drinks. To cut a long story short ndiacokire gukora gwacanga kiandutu oi rugamira hau kuu ni kwenda rescue ro kuma gitwarwo rehab rugamira hau tondu ni ugutwira riu haha naho ugikaingira rehab reverend yes ndacoka nyingi ndaikario ni athuri ndaikario ni athuri aharia haitu rwaka manja kwena gicagi kiretwo never get married ama or something of the sort na manja kuretwo uguo ndi tondu airetu na anake manyuire manyua muju noigwa o ni murimo na ni murimo tutaramenya ni murimo aciari matioi ni o ni murimo aria maranywa matioi o ni murimo ithuĩ turigiceirie turaikara tukarigwo uyu niki kia murire no mareciria ni gukwirwo no matiramenya ni murimo thiini wa rĩrĩ no ũgithia na mbere no tungatĩri no hunjia ni maũndũ marĩkũ ũrona mararehwo nĩ njohi ici andũ matoĩ magĩrĩirwo nĩ kũmenya kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa kĩrarehe njohi ici na andũ matoĩ wa mbere ni parenting thiĩ gwitũ twaciarĩtwo tũrĩ andũ kenda ihĩĩ ithatũ na airĩtu atandatũ baba o mũthenya ni ukagira agatwira tukananywe saga na bangi atwiraga o muthenya saga na bangi no hindu areka uguo ri naranywa thiga anywa SM na ndi miririkanaga na rimwe agiuka ri ukaigwa ni ukire akinaga mburi akorio ni mami nire kwanyuire akauga ni taska ni tondu wa maundu macio meriri no igua thigara ndaratwira ni njuru aratwira canga na bangi kengwire njenga ithuothe turi kenda mwiritu ni wari mukuru atwiritu ni twari tunini gutiro no utanyure thigara twacibiraga uguo tugatinia ngathiti tukabira twatigwo turi twiki o mundu agagwatia ni maratathi matheri ithuothe gutiro tanyuire tugithii uguo tukenda horo tukimenya nginya ni ikiragwo tuindo tugagetha mahuti ma miti tukabana tuo tugakenyua tugithii uguo tukimenya ikiragwo kiraiku tugithii uguo uria mundu arakirene hari tukimenya ni kuguragwo na twaguraga SM o mundu na njira yake tukinyua thigara ithuothe ore muna muthea toria nyua kiria tatwiraga ndatwiraga thigara ni nju no atwiraga bangi na canga na gutirio no mwe wahutirie bangi gwitu ono muthiu na gutirio no mwe wahutanirie na canga no gutirio tahutirie taska kana njohi cingi cia kugurwo taska na njohi cingi cia kugurwo cietagwo cia mihuyo na thigara riu ngirora maundu macio meriri no anje kukorelate uhoro wa muciari uria agirwo ni kwaragia kuma rucini nginya hwaini hari ciana ciake ni impactaga so powerfully ndeto iria mwaria nginya ciana na iguo turauga atiri
na kada na tukauga twi APEC na hunjia na turikanire ciana ciambiririe kwaririo kuma pre-primary ikaririo every day uhoro wa dawa cia kurebia na njohi na ikerwo thina negative effect wa kunyua dawa cia kurebia na njohi ciakinya ningi kuma 6, that is middle childhood, kuma 6 years nginya 12 years muhere wo horo naguo gacenjia hanini nurikanaga tene kwina andu mokaga na video shukuru thenema na ndeto iria maragia twacinyitaga muno tondu iroka cie mbica campaign ino tuinifofu nginya shukuru nginya makanitha-ini tugacokera ndeto icio over and over again nurikana hindi ya HIV twaniririe uhoro ucio bururi wothe gutiri muhunjia kana cifu kana ona inywe a media kana muteti utari uhoro wa HIV negi ukathi by a very big margin nurikana ninge 80s ni twaririe uhoro wa family planning uhoro ucio watongoretio ni President Moi na ndaithingi ni instructed all politicians na all leaders gutiri mundu utari uhoro wa family planning that campaign was done so effectively nginya andu othe ona thaithu tukinyita uhoro ucio kuma turi anini na tukienja mundu kugaga ni ngagea twiri ni ngagea tutu and I think na turanaga na mutumia wakwa au ni twahitirie tondu na kama tungiagire ciana nyingi as we speaking no ni uria mwerirwo ni uhoro ucio andu aria ari hindi yo maciarire ciana fiu as we are speaking now ye ngagwire tungiaga gwika uguo ni kuru tondu andu aya mareka uguo ni kwira uguo regwa ani akiuga mwaga kumahende tori kume munini ri aumira na hau ri kuri iria heagwo sama hanini gucia hanini nukuigwa yari airi riu ndeto icio tondu itirakora ingi thiini ri agacinyita akanja ku practice riu ri ule twagirwo ni gwika ni atiriri campaign ino ni kuma mwana munini ni tubabiri was akinya middle childhood kuma ningi miaka 13 all the way nginya miaka 21 na cio ndeto cianjiririe kuheanwo kuma na me secondary nginya me college nginya me university aciari arimu ahunjia media guku macifu andu othe mahe ohoro na gukorwo nginya cukuru ni kuigitwo tureson taru thiini wa kanitha uria twikaga tungienda mwana anyite undu okone Sunday school turehaga turugano na tutun okorenda kumwikira witikio ukahe rugano wa mwana wahoire Ngai no ndugikika kuma hau neja kumenya ungihoya Ngai undu ni wikika undu ni wikikaga riu naguo turehe tutuni twaciana ici turi kunyita uhoro wa tutuni uria mundu anyuaga njohi na uria cokaga ikamwika nona kumanagia na hau agathi atwarithitio no uhoro ucio tegutigithirio all the way nginya rikie primary all the way nginya secondary all the way nginya high school hamwe no guo tucoke tumenye undu umwe ciana citu nacio nira nyitwo ni desperation tondu first of all oko makiona andu aria marikitie cukuru rigi makimona mari ku street ini angi mena degree angi mena diploma na matire na mawira matonya ku street ini tutoria maranagiria ri no uria ng'ani aranyire hwai uria arainukire uria rekire ungi so ngauga atiriri tutingihota kwandika gutire thirikari wa muratha mutingihota kwandika yuthi othe aria me bururi wa Kenya in fact ona takiambu wiki tutingihota let us be sincere to ourselves no kuhotekeke to empower youth othe a bururi gitu. How can we do that? One, tariu hena program to abiririe thina wa APEC
turaikaria youth ithi thine wa ira mutaratara wa Zoom tukamathomithia uhoro wa ku monetize their talents na skills tukamahe hope tukamera atiri tondu oguo muhechimi wauga andu ari mwe ni hope magaga na rigo na ndoi kana eno hoti thine wake ageka biashara ndoi kana eno hoti okorwo ni athomire IT ageka digital economy ndoi kana atathomete no agena tufeja handu neke biashara na thina na mbere. So what we are doing tano turari na youth magana mana ma 50 St. Paul University na secondary day. What we did to amoete at least 25 of every sub county, all the 12 sub counties to Kimatora St. Paul University nigetha matuike empowered maririo ora makena muno magitwo ni secondary day my boy child magakena makahe hope makiru tukabera mundu na gikoda ndathomete muno no eke biashara mundu agikoda ndathomete muno thini wake kwi talent iria enayo githomo kiro thomete kosi yaku no uhote gukie empower na gituike mbeca uguo niguo twatinde tukimatariria thaisi maruta wira magitwiraga ni hindi aracokire kumenya ni no jike no viage no jige kawira ga saruni ni no nyambiririe gwika online trade na thimu masejetie muno they are to get empowered. So if we do that tuthie tugikaga uguo online tukamariria kanitha-ini tukameta hamwe tukama empower on how to monetize their talent and to monetize their skills. We give them hope. They begin doing something. That for example, heno mwejiri gite gwita ayikora youth mari 10 matagi yako even a matchbox no ni IT nadu magota ko pali na computer ara mathomithirio horo wa gwika biashara online one month later they are running mwajiraga hey pastor riu tita tene ni omweri o kiumia ni nyitaga ngiri ciakwa 10 they are running and I've encouraged him. He is going all over now akimathomithagia. So what I am saying Ganiati youth ona tungiremwo ni kuma tutigota kwa improve wothe no twirane ithuothe aria soba ni matuike empowered na waria mahona matwara rehab to no tureka community care initiative which is working very well. Tukomereria tukomenya horo wayo ndenda tu ogwikiria o hanini ati noginagia tondu there is a very good karaini ati noginagia tucokie mathukuru maitu onongoro ni nginya horo uyu tondu family planning ithu twathomithirio twi thukuru maundu ma hygiene twathomithirio twi thukuru nacio media tena ni ukudikana yari baada ya kazi ukenywa onaga irero ni baada ya kazi riu yatuikire ni badala ya kazi ni mundu wothe ni kumenywa mawatho na mitaratara iria yagirwo no gukorwo ikigwo in place wakeri mugwikatia na kindu gigwitwo kuri imwe cia cio iranyuo ici turona ikenywo guku ihereirwo marwa ni thirikari na no turicoka turania atiriri nyingi kwina drugs nacio nyingi muno rwaka rwi haha ndaigwa ni kuo gitumiro kia drugs yothe na irareho ni andu kuma mabururi manaja tugwikatia na muno ona tukiaragiria aciari aitu tondu riu ne gutire bugudigo cia nemeci menini muno guthie wage kwina spirits na wines ici cigetwo mundu igite avangite handu ni undu wageni yake avata mariuka na niciara no irona itabarira yake muri ni ceceni ya Inooro TV ndogigwa maundu ma kuma kundu kungitiga o haha
Tumetaga Kimori University. Hello Inoro, my 21-year-old niece is too arrogant to accept that she has a drinking problem. She stopped going to school and has completely cut off from family and friends. She has been home for 4 months now, and there is no way of reaching out to her. She has been to recovery centers, but that did not help. Onyo doge tokwareria ohoro relapsing. Relapsing. Neigene marage twaro, but athi ukaigwa ni asoka, athi ni asoka. Ni twagiro no goko threshold yagiro no gokoro eginyaha. Tavare yake mune igire inyanya niyo namba itu ya SMS gina bere na kwaranĩria na ithuĩ reke tuikerie. My phone calls never stopped. You know why? Because I separated my personal life to the government. I separated my personal life to the limelight. I'm going to reintroduce the activist and advocate Nadia. I'm a very blunt person, very, very blunt. But I couldn't speak out very much because my Twitter has wazito. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Aina gimeno no ikarire muno we. Wena gakane kanini ogerera gima man. Hey taba imukire haha heno horo mwega. Neguo gukuhotithia kugura buroti guku Top Care ni twagwithia thogora wa booking hare buroti citu ciothe nginya 50. Uhoro ucio no wa ma ni tuthie inde mutwara kuri andu aya mari. Oh yes, guku Top Care twaga booking ni 50 na mo mathogora ri ni gutinangia tutigirire we niwe gwatira buroti. Toina mugunda juja wa 595 na Jos kani 395,000 only. Tosherera roiro kana utohorera thimo namba niyo 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Edito ria mohigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nituye ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ. SMS iria ihaha nĩ SMS ina kieha muno most especially kwaja kũrĩ aciari arĩa maraciandĩka. Aciari mena thĩna na yet again aciari nĩo mara aid ũhoro wothe. Koguo kwĩna thĩna mũnene mũno ũrathiĩ na mbere atĩ aciari no mara aid ũhoro ũyũ no aciari no nyingĩ marakorwo nĩ thĩna ũyũ. Mheshimiwa gwenda kwamba kuga o Jenga thaici ri turaugire atiriri, let's be honest with ourselves. Twirane uhoro wa ma. Twina generation ya tumia ahikia ya nyinyi aria mokete gwitikia at it's so fashionable gukoragwo gwaku gutiagaga njohi tondu hindi ciothe girls ciacera tirora wa tumia girls cioka gwaku weekend na muna twana tunini murarera climax ya magongona mothe magikuyu ni njohi metha iguru na noi makauga kache no ri mamiboroaga west andu ara tuthiete uthungu-ini ri urimo wa njohi ino iranyuo guku nduri ku aria njohi koragwo pati ya irio ciao kanyamu kanini tukeherera
no ithuĩ tũrarĩkia igongona mĩtũngi ĩkaigĩrĩrwo metha igũrũ tũgakiuga nĩ ya mwana nĩ nyuo tukande nyamũ nĩ maica no maya hatirĩ ũndũ ũngĩ maica nĩ maya tũgakene tũgagĩkena na toguo pastor iga atumia marariganĩrwo atĩrĩrĩ o ũguo iguire pastor merirĩirie kwao kunyua thigara niĩ ndĩkaire tukanini rĩ baba nĩ akuire tene mũno no ndĩkaire tukanini baba nĩ anyua onake nĩ warĩ mũnyui wa thigara na he kaũndũ ona ni ndona gekaga kega mũno yanyua ũguo he mũhu ĩtigaragia harĩa he kaũndũ ĩgũthagwo ũguo mũhu ũcio ũgaitĩka na nĩ marĩka maũndũ marĩa monete magĩkwo nĩ athũngũ na nĩ ndonaga swagi ĩyo ĩ njega mũno ĩ kaũndũ kau rĩu tiga nĩ ũndũ mamiarĩ kari mũno rĩ ndenda andũ manyite atĩrĩrĩ nĩ twagire mũno kũ-influenceka nĩ ũrĩa baba ekaga tondũ mami was too much on religion rĩu nĩ ndĩrenda atumia mamenye atĩrĩrĩ shaping ya rũciũ rwa ciana akorwo mehokeire arũme rũciũ gũtirĩ na ciana igakorwo kuo mũtumia anyua njohi aikare oĩ ndarĩ ciana ararera tondũ rũciũ ciana icio nĩcio irathiĩ cukuru ika-introduce njohi-inĩ tondũ who told them it was wrong mũthenya ũngĩ ndĩrathire ũhiki njenga ũhiki mwega wĩna mbia na wĩna indo no ũhiki mũthaka mũno ũhiki ũcio ũraigĩtwo irio ũrĩa tũheagwo irio ithiaga gatagatĩ gatikĩigagwo maĩ akaigwo juice na andũ ciothe iraigĩtwo no gatagatĩ wacio rĩ mũtũma mũnene mũno wa njohi mũnene mũno kaigwo gatagatĩ wa ici soft drinks rĩu gakĩigwo ha gatagatĩ na nĩ ũhiki which is a family event mũndũ okire na twana twake me hau ndũngĩhota gũtarĩria mwana hihi iliweko hapa kwa nini tusikunywe si hata mimi niwekewe na tondũ baba wao na nyina nao makĩrĩ fashionable mwana agekĩrĩrwo ũmũthĩ ũyũ njenga andũ arĩa mena thĩna tiga matararia andũ acio meka nyamũ ciana ciao ikĩrĩkia cukuru ciana icio rĩu kwanja ũrĩa ciĩkagwo tondũ matirenda nginya kũmenya ũrĩa kũrathiĩ cirarutwo gũkũ ikahithwo ikarorio ya rũraya igekwo atĩa rĩu harĩa tũkinyĩte rĩu nginya kĩu nĩ gĩtũrĩku rĩu nĩgaita nĩkĩitu rĩu biũ tondũ ndũrĩgĩtwaraga othe na ndũngũrĩ matwaraga mwaka ũyũ na mwaka ũyũ ũngĩ ũgakinya handũ kanoga let's have an honest discussion twĩrane atĩrĩrĩ mũciari ũrarera mwanari wĩ mũhiki mũnini wĩna twana tũnini twa mĩaka 2 mĩaka 5 mĩaka 10 rĩ gwaku kũiyũrĩte andũ rĩ nĩ muoka nĩ warĩo warigwo nginya kũrĩa ũrĩrĩ wĩna twana twa tũirĩtu rĩ na nĩ ũnyuire rĩ watũ subjectera kũrĩa au ũkĩrĩ fashionable mũno na ndũkariganĩrwo njeka ti maũndũ maya matirekwo atĩ nĩ andũ a ngoma rũciũ nĩo magatongoria praise and worship kanitha-inĩ ahiki aya rũciũ nĩo me praise and worship arĩa kanitha-inĩ nĩ nani kama wewe wagaria kũrutithania mbica icio ciarĩ ikarega kuma no icio nĩ atĩrĩrĩ the honest discussion is this nĩ ũrarera ciana na gwaku kwĩ mbaa nĩngĩenda mũndũ ta Anne atuĩke wa kwarĩria aciari nginya makanitha-inĩ akĩmere atĩrĩrĩ niĩ ndonirio nĩ baba na gũtirĩ kĩndũ itageririe na tiga nĩ tha cia Ngai nĩkĩo ndĩ muoyo mũthĩ nĩgetha andũ taya mamenye atĩrĩrĩ tomorrow then we don't have a generation tondũ angĩkorwo kũnyua nĩ kuo fashion twathiĩ ũthoni twathiĩ ngurario tau nĩ tũrathiĩ wega athuri ta rĩu akĩama nĩ mathiĩte wega tondũ nĩ mathiĩte makĩheana akĩrĩra na magathomithania but I don't know up to what level mareciria onao makinyĩtie rũrĩrĩ rũrũ rwatuĩka atĩ no mũhaka njohi ĩrĩrehwo magongona-inĩ macio njĩrĩga gũthiĩ igongona rĩngĩ na twarĩ na kĩgocina nĩ mũthuri wa kĩama na nĩwe watongoragia igongona rĩu twathiĩ igongona rĩu athuri acio marĩ mũciĩ ũcio moigire atĩrĩrĩ ithe wao rĩ arĩ mwĩtĩkia kuguo mũciĩ ũcio ndũrĩ warehwo njohi kuguo na angĩkorwo kĩrĩra kĩrĩa kĩraheanwo nĩo nĩ atĩ igongona rĩa mũgĩkũrĩra rĩtirihagwo na njohi rĩ nĩ wakĩona rĩu wetagwo atĩa mũthee ũyũ Gainoro whatever etagwo ũrĩa mũrata wa Wangari rĩu kĩigua akiuga no nginya rĩrĩohwo nĩ ũndũ nĩ njohi rĩkĩohwo acio moigire mũthee witũ nĩ aregire kĩgocia merire atĩrĩrĩ and I'm saying this to go on record on a national TV kĩgocia merire atĩrĩrĩ ũguo na inyuĩ mwenda harĩ mũkwenda tũrĩrathime na maĩ kana na iria mũthuri ũcio augire gũkũ gwitũ iria nĩ rĩingĩ tondũ culture is dynamic nĩ thiaga ĩgĩkũraga na ĩgakũra ĩgatuĩka ũndũ ũngĩ angĩkorwo thĩna witũ nĩ njohi rĩ do you have a substitute for this na mũciĩ ũcio ciana icio nĩ ciarathimirwo na iria ndenda kuga njega atĩrĩrĩ
riu ithuothe o mundu haria riri tuguo riu we wanjitie ha TV-ini ukai tucire uhoro uyu ni uthire overboard tugie na athuri a kiama ona morania atiriri murati no turatwara micii turatwarira u tondu tuthire twarathima ni magikaga wega ni tukiuge ni makirathima mwana ucio ni marathima kihiko kiu no mitungi yo yatigwo ku yatigirwo ciana na atumia taru we uthoni njirega guthie ngurario yarehirwo na pick up are mauma igongona ni makinyua ikirema wituika jesi igirwo bara yuke yobanire tukiubera guo ri twacemanirie nayo ungecirwe kundu kwahia makirwo kuria ene tu no drona then hena kaundu karahiguka tondu wa riri andu aya mundu gwitwo muthungu tondu tugithia nginya mabũrũri mao mwathie irio ciarehwo a glass you cheers mukanywa agathie na agathie akamitiga kuria kungi tithu tukire na thina ni ithu twina thina na twina thina maundu mothe taru family citu guku matura-ini guku ri witari withu guku turi akuona Kiambu twina beri urarora ukona family yanyu ku muri muci kwanyu ri kwi mundu kwanyu wenda nyuaga ni mwega ni mwendi Yesu ndari thina na mundu no nyumba ciake iria kitiri akomborithitie mwendia angicoka eheria ati horo-ini ucio one wa kanitha athie kanitha kuga we ni muonoku na we watiga ciana ciene ikininirwo gwaku niki gikagirio nawe ciaku ikaninwo ni horo ucio we wi mwega we kanitha-ini nduri na uru no wakire nyumba ciaku rwaka na we ni wendeire Yesu tura kanitha no ni uwi fiu ati mundu we ikara house number 102 endagia ndawa cia kulevia gwake kurokaga ciana ciene kuu ni ku irathirira but as long as ndaceragirwo ni kuri rent kurete meriena alihaga kwanza ade akwetare within the first 3 months ona ni ajuragia kana igwenda cia kwete wengi na wewe magara hauri ndukire muyenderi Yesu kiundu giki to ni kiriuka we just need to do an honest discussion riu ukiari uguo taru thaici ni magwa aiwe wiru riu ni wiru riu areto ni wiru tondu ona ngoreirie ngania I have no one in mind but I'm only saying uguo niguo turi andu aitu ukaigwa nyumba ici twena cio cia ukomborithia ni ndina gwakwa komborithitie no haria mwisho ni njui mutumia ucio endagia ndawa cia kulevia endagia canga kuu ni kuo ni njui mwana wangania ni kwa kwiriire mwana wangania ni kwa thiriire no ni tondu muhonoku ri na kwa ni agakwa ni guthoma marathoma ri and you know tore waririe ha horo wa kigo kia Ngai it will come back to you nyamu yo no wega coke kunini kugo ni tugia na ka honest discussion twirane atiriri ithu othe ri turaria atia uhoro wa njohi ino wewe muthuri ni weta thuri gwaku ni moka weekend ni moikara ona haria nja ni hega gihuruke itukiugio na thuri ri ni makioaga kirathi ni makinyua njohi turite nywitu no ino iranyuo ya gikuyu yo rimu ati waigira thuri hau njohi mekunywa kuma thaa 4 nginya thaa 10 ugakia what service are they doing to themselves athuri acio to ni maikara hau na ni kirathi makire nakio maikara hau nja yaigwo njohi ti ati kunyuo ithaa kana ndagika 30 mariririe maundu mangi ikunyuo gukie na magika uguo ri iri ngi nyumba na atumia ciana ici cirarerwo ni andu atondu rikarira nyua ni ri arerire aithuiri ari akuru bado mario kirathi-ini kiao marenyuira twa tunini mathiete na mbere na maica andu amena thina ni ithuiri kariri ria kurera ciana ici ri ona tutamathomithietie tondu turacoka tukauga nie ndie kuria erutire horo wa kunywa njohi tondu riu nie ndiramenya mutugo ucio arutite ku ndeiguire riu ndetwo cukuru ndirero no urahe aria angi njohi uguo turauga tuonaga ciari magika wega ri ona no uguo mareka wega ni ndona baba ringaga togo kauga kagwo guo thi acoka ekirira haha mwena swagio njenga ukona muthuri ucio akirira kuguo-ri ona ici ciana niguo irona ugika wega hindi iyo mwathondeka na cikauga atiriri when I grow up ngetaga thuri haria tukaminyua tukamenina na atumia maikara nyumba na tugacoka tugagikira kinanda maica no maya riu tugucoka twire andu ni uru niki he muthuri murata wakwa ndimwiriga witagwo Roy Gacungi mbicio no ukorwo mui na Roy ni twaragia nake tondu ti hingo ndanjia uhoro wa kurwa na njohi ici na kanjira alcoholism is a disease and aigua wa muratha arauga atiriri ati mitungira arutwe kaigwo haria mutiranywa ruhia rumwe rwa kurathima ito ni murikiro mukirathime ciana mutiranywa rumwe rwa kurathima muranywa mutungi ongi
mukani na mitungi kenda muikarite o haria an o ti murimu twinaguo na muno makiria thiini wa ruriri rwitu rwa Gikuyu. Isn't this a disease? It is a disease. No rejugire atiriri, the major contributing factor is ne genetic. Ugo tugire it runs in some families. And then again jagori rikani atiriri. Njohi iria yekuo tiyo yari kuo tene. Murati no onage ko hena murati no radio ti uria wari kuo tene. O rekirwo ginya mahiga matoci, o rekirwo ginya thruari cia thiini, o rekirwo ginya used sanitary pads. Onakorwo ne kindu ta cang'ani ona ni rongererwo formaldehyde ya moshari. So it's pure poison. Nyamwe no reigwa iketo potable spirits. We have a lot of ethanol that is coming through our borders. That is illicit ethanol na nikora twikire ruginya border patrol ni gucenjio na niguo tuhote gucilkiria borders cito tondu a lot of these things shiro manager na horo cio ni twaririe muno Nyeri muhecimu agikono rikana twena reverend na ru tondu agikorwo gikombe kimwe ke iyo illicit ethanol irathondeka mutungi lita 20 gikombe kimwe ke nyamu iyo ri ni ndo tot akorwo ti poison, it's just poison igekiro food color igetwa brandy. Taru hege dodoni le andikitwo rest in peace. Na mundu akuga negeria rest in peace na woria igire. Ru woria ri ne njohi etagwo woria gacoro mathai arugamite na kuguru kumwe. Ngeigua makira na tokunywa ginya mu mathai yo arugame na maguru meri ne karatathini. Ru no na yeto rest in peace ri mundu eti igire. Ati rest in peace ne gacoro gathanduku. Hege etagwo the devil. Brandy, the devil brandy. So, okono na mareto maya nita mage shaitani. Maya marekirwo mararebro johi neishi. So, what we are taking is not actually, it has gone beyond alcohol but poison. Urona mwana anywa johi mieri 3 akambia kuiba makai. Tita tene nuona muthuri wa ginya miaka 75 agiciarithia mutumia wake. Kale mahatha manoru muno. No leo ginya mwa miaka 25. In fact, they are not marrying. Matira katia. Matira hikani. Why? Todo matira na appetite ya irio, matira na appetite ya sex. Todo na heuri gedoli dia tiriri woka hikani yale. Akejira heva tole kwa dehe mwana wene haha atole yale ya gathina wa mwili todo nie dihota. Makoma rugu. Ona rugo koma rugu ni wegega todo ni akinya. He utakinyaga. Todo he andu turathire na ACC wa gwitũ Udamera ru no na athuri makinyete aguthuguma nginya urire majira ru matigete guthuguma ru nginya ni maramia orire ucio urire na nikio onaga ru atumia makiura tondu ni mai mamwa no kuheha kana ni muthuri waku athugumire ni ameire on top of that dereka gwithamba kanwa kani arire muguka dereka kuhura na nikio ona matiri waraga malaria tondu gutire rwage rungikuhiriria mundu ucio ni uri aranunga rwage rumukuhagiriria rukareo kana rugakua rwigwa murevia twetwa thibitari ni malaria ni menungwerera una matiarwa ona matirwa covid matiacamanie nayo siria si mwere ucio rwage rukikuageria mundu ucio rugakua kana rukareo ona ruo no reure reka ru ne tukinyete handu njengai tutige kuga atiriri kehejio ni makwa ru tukuhejio ginya ni ma neighbor kana te muheshimiwa ginya ma neighbor ni megutuhejia tondu ariri angikorwo mwana wa neighbor ni orendia vagire uri ungi ni orendia cang'ari o ugo ndaetikania na muheshimiwa ni tutige kuhithirira endia vagi ni tutige kuhithirira endia cang'a onakorwo ni mwana waku twaragwa cibu na nikio turuga atiriri ni tuguthondeka kindu ni muheshimiwa ni megututhondekera watho wa kuga alternate to handu ha mundu gutwarwo njera ri agatwarwo rehab na nikio twenyire turetekaniria atiriri o county korwo na rehab na mbeca iria marafaina andu a njohi na dawa cia kulevya ikarihira andu aya rehab fund yo licensing ya irafuto ni adivovirwo ni nakadari county cia twikire mbeca mareo yaga ndiwe kuria matwaraga na mbeca icio ni ciandikitwo wega-ini watho-ini wa Alcoholic Drinks Control Act 2010 mbeca icio ciagirwo ni guthie to treatment, rehabilitation, psychosocial support, aftercare and advocacy na public education, which they are not doing. Ru o county re o mundu ni ahejio o governor ni ahejio ni maundu ma county yake athondeka rehabilitation ni mbeca iria mara license irafu na korwo matikuhota gwika uguo licensing icokio na kada hote go control irafu uri cia control agwo tene tukamenya distances tumenye irafu ci license kuringana na population area area. Is licensing the best way? Ni ku license ni kuo kwega tondu twa ku license no turithie kwa mama pima
ona twa license kwa mama pima no tũrĩingĩra nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ ta rĩu no ũthiĩ gataũni taka hau haitũ ũkore irabu nĩ 10 nduka nĩ 3 he handũ twathire na ACC tũgĩkora gũtirĩ nginya mũkawa tũkĩra mũtumia ndũgĩtũrugĩre gacai tũkũrĩhe gũtakĩrĩ mũkawa ba ciarĩ 3 iretwo bar and restaurant no waigua bar and restaurant rĩ kĩrĩa kĩho nĩ mathagiro mana na mũtu ũmwe wa mbũri ũtherũkaga hau nginya ũkĩnunga ati kĩndũ kĩ nĩyo restaurant ĩyo license nĩyo ĩraabuswo mũno nĩ aya maraheana licenses na arĩa marathi kũgĩra licenses bar and restaurant na nĩho tũraugire atĩrĩrĩ Nyĩrĩ Njenga rĩu andũ mũndũ wothe take responsibility nĩgetha onako nĩ andũ acio likabodi akeũragia atĩrĩrĩ tondũ nĩ ndeka rĩ I think yugo nĩ twambe tũtuĩke ĩtagwo patriotic twende bũrũri witũ na twende rũciũ rwitũ tondũ rĩu niĩ nĩ ndaheana license next to a school tondũ ndĩna rũtha rwa kũheana license likabodi rĩ na nĩ ndaheana license kĩrabu kĩhingũrwo cukuru-inĩ rĩ what does that mean ndoiga ciana icio cienda gũthirĩra hau nĩ ithirĩre hau bora niĩ nĩ ndekora ngwendaga gwĩka na nĩ ndakinyĩra ngwendaga gwĩka twende bũrũri witũ ta atĩrĩrĩ tondũ ndikanĩrwo nĩ bũrũri ũyũ andũ gwĩtagwo ta bũrũri ũyũ andũ marakuire nĩ earthquake marakua andũ ngiri magana taki ũngĩarorire nginya social media gũtiarĩ mabica macio weird marahũrwo atĩ nĩ andũ a bũrũri ũyũ nĩ ũyũ ũrĩa akuĩte nĩ ũyũ ũrĩa andũ acio nĩ maraona ti atĩ matirĩ kamera menjega gũtũkĩra no gũtirĩ mũndũ ũrenda kũiga bũrũri wao na kũu nja no ithuĩ rĩ niĩ Njenga as long as nĩ ngũgunĩka we ũkue rĩ it's okay kwanja rũrĩrĩ rũrũ rwitũ as long as nĩ Njenga ngũteithĩka ũkue whatever it is going to cost me niĩ ndonge we ukue I am okay rĩu nĩkĩo tũrauga atĩrĩ the honest discussion will be niĩ hetwo wĩra wa likabodi rĩ nĩ ndĩreka ũrĩa njagĩrĩirwo nĩ gwĩka biũ ndaneana license ĩthiĩ ĩhingũre kĩrabu next to a church ndĩrauga atĩrĩrĩ nginya Ngai ũcio mũhoya kũu ndimũĩ niĩ njũĩ ndonge mũrora mũkĩinĩrwo mũrora mũkĩnegenerwo I don't care bora niĩ nĩ ngũtonga mũndũ ũcio akamba agethikĩrĩria meciria-inĩ make we nĩ ũthurĩtwo wĩ governor ukanengerwo county ngima ukehokerwo ta rĩu gavana wa gwitũ Kiambu akehokerwo andũ milioni 3 bũrũri-inĩ wa Kenya andũ acio rĩ nĩ atĩ ũguo ũreka ũtagagũcirithia thamiri-inĩ yaku na mbere ya Ngai atĩ niĩ nĩ ndarũire na njohi ĩyo ngĩkinyia harĩa ndakinyire kũu kũngĩ ngĩtigĩra Ngai nĩ ndekire njagĩrĩirwo nĩ gwĩka tũtarĩu nĩ tũraragia tũkauga atĩrĩ ona governors mena maũndũ maingĩ mũno mangĩteithia ciana ici number 1 hopelessness nĩ iratũma cingĩre maũndũ-inĩ macio no governor na contractors arahe mawĩra mathi makarute agakĩmwĩra contractor niĩ nĩ ngũkũhe wĩra but on condition atĩ akorwo nĩwe wathiĩ gwaka barabara harĩa Mwĩmuto njeci ya Wangigĩ nĩwe rĩkũrogotagĩra kamburo ĩgakũbangira magakũbangira ũguo makainũka na kanyamũ ũkorwo nĩ wandeithia niĩ as a governor ona korwo ti ciana icio wanengera niĩ nĩ wandeithia ta governor wahe ciana icio rũciũ rwao rwagĩrĩre contractor ũcio nake akaigua atĩrĩrĩ nĩ ngũtolerate a little nonsense kuma gwĩ ciana ici no ndĩcihe hope kĩrĩa tũrabatara ta rũrĩrĩ nĩ rĩrĩ twambe twĩyende twĩtĩkĩre twĩna thĩna twĩiguĩre tha na tweherie kwĩyenda gwitũ nĩgetha Njenga akorwo kũrĩa wakĩte kwanyu Gacaragĩ kũrĩa andũ maikaraga kũu kwanyu mendagia njohi kana mendagĩria andũ nyamũ icio njũru Njenga mũkauga nĩ kaba mweri ũyũ twagerentie no mweri ũyũ no ũyũ ũngĩ no ũcio ũngĩ no mũndũ ndegũikara haha agĩtũthũkagĩria ciana so if all of us would feel niĩ ndĩ woman rep wĩra ũrĩa hetwo nĩ atĩ ũguo ndĩrekĩka anake acio hote kũmateithia niĩ ta rĩu nĩ ndĩreciria nginya funding ĩno heagwo ya GAF ya National Government Affirmative Action Fund ona angĩkorwo ĩteithagia ĩragwo nĩ ya gũteithia PWDs na kwambĩrĩria mĩtũrĩre ya atumia na andũ ethĩ nĩ atũgũbangĩte na fund ĩyo nĩ tũrĩkĩaria hĩndĩ ĩngĩ fund ĩyo nĩ atĩ ĩngĩka ĩteithia anake aya ĩmahe hope gatagatĩ ka maũndũ maya mareka maume thĩna-inĩ ũyũ mahote gwĩka ũndũ ũngĩ ũmeheria hau I think as you said from the beginning nĩ ithuothe gathiũrũrĩ kau muothe mũndũ akue nĩ thĩna na ndateithia nĩ gũteithia tũkorwo tũgĩteithia rĩu Ngai kũnyitĩra Ngai itemi tũhonokie rũrĩrĩ na hau hakũnyitĩra Ngai itemi kanitha angĩkorwo mũthigiti mwana wothe mũithĩramu ona igana atĩa ona ũkĩnyua njohi mwana ũcio nĩ ũkuona ona akĩnyira no ithuĩ kanitha iranyuo kanyuo nginya nĩ mapasta mareverend na mabishopu rĩu maramenywo na ikombe mehithĩte ĩni ũrĩa ĩgĩire chama nyamũ ĩno ĩranyuo nginya na ikombe andũ a mehithĩte kanitha itemi rĩanyu nĩ rĩrĩkũ mũno itemi rĩrĩkũ mũgwĩka atĩa mũgũcenjia atĩa narrative yohoro wa mũnyuĩre wa njohi mũno makĩria thĩinĩ wa Gĩkũyũ-inĩ
Kiru kia mbere ona nĩ twĩkĩte na tũrathiĩ na mbere. Wa mbere tũrathomithia ciana rĩu kuma nginya Sunday school. Ũhoro wa ũgwati wa kũnyua njohi all the way to maginya youth nigetha prepare into parenthood. Ũndũ wa kerĩ ũrĩa tũreka nĩ gwĩka mentoring. Ona arĩa manyuĩte tũkũrĩ manyuĩte mũno na njenga andũ nginya nĩ marakua mũno. Youth nĩ marakua, ũrakora arakoma akagũkĩra. Tondũ first of all takĩũria ũririe na mũhecimiwa nĩ auga andũ aya manyuĩte nĩ marejectirwo nĩ society. Metagwo wa mũnyota, magetwo ti mũndũ, athiĩ kanitha akaingatwo nĩ aranunga, athiĩ kwĩ mũciari nĩ ararumwo, athiĩ kũrĩ sisters, athiĩ kũrĩ society nĩ ararumwo, makagaga. Rĩu angĩ nginya mathiaga gĩcuria ũrĩa ũngĩ agathiĩ ndemu akeikia. They are helpless, and because of that ona makongerera nginya kũnyua to the level kinya rĩngĩ mũndũ akaremwo nĩ gũkĩra. Tukauga atĩrĩrĩ twĩ na kada na APEC na ahunjia a bũrũri wa Kenya. Approach ĩno rĩu tũmĩcenjie. Wa mbere twĩtĩkĩre twĩna thĩna, and this is a national crisis. It's a pandemic. Tondu hĩndĩ ĩrĩa ciana irakua na nĩ andũ arĩa mena ũhoti mũnene. If we don't call it a crisis or a pandemic, then ndiũ tũngĩmĩta kĩ. No mũtungatĩri kanitha nĩ ũtũgũithĩtie. Ngwenda kuuga atĩrĩrĩ nĩho ndĩroka. Ngwenda kuuga atĩrĩrĩ rĩu rĩ wa mbere twĩrane ithuothe gũtiaga Judas ona amongst us gũkĩrĩ makĩbihibaga ũru no ti othe. 90% nĩ arĩega. And in every life, in every society, ona ithiramu rĩu ti othega. Twaigua tarĩu arakora mũirĩtu ena buibui akahũra zip. Thĩinĩ wa society ona ndũnyũ no ngĩkiaga mũgũrũki. No tarĩu ona Judas rĩ arĩ ũmwe out of the 12. Arĩa ingĩ nĩ twĩtĩkanĩrĩire tukauga ũũ nĩ thĩna. Ciana ici inyitwo tarĩ mũrimũ, tondũ nĩ mũrimũ. Tũciĩtĩkĩre na tũciteithie. O ũrĩa mũndũ arĩaga irio nyingĩ akahũhita, o ũrĩa mũndũ aiguaga heho akagĩa malaria, o ũrĩa mũndũ agĩaga cancer, ũndũ wothe in excess nĩ ũrĩgĩaga thĩna na mwĩrĩ. Njohi ĩngĩthiĩ ĩkĩre kana ndawa ya cia kũrebia ikĩre thĩinĩ wa mwĩrĩ, ũcio nĩ thĩna. Nĩ a brain disease. Ũkamenya mũndũ ũyũ o ũrĩa mũndũ wa cancer tũmũnyitaga, mũndũ wa pneumonia, mũndũ wa mũrimũ wothe agathiĩ thibitarĩ tũmũtwaragĩre macungwa kũu na marigũ na tũindo tũrĩa twega. Mũndũ ũyũ no korwo nĩ arathiĩ na barabara akĩaragia nĩ mũrwaru. Tũmũnyite nĩ mũrwaru. Wa mbere twĩtĩkĩre nĩ mũrwaru. Nĩgetha mũndũ ũyũ anyitwo no korwo nĩ athiĩ rehab akahĩrwo NHIF. Society andũ arĩa mamũkuhĩrĩria nyina aithe andũ a kanitha makanjĩrĩria kũmuonia nĩ mũndũ na no ahote gũtiga na akarĩrio ciugo njega. Tarĩu wani korwo nĩ athinĩkanire korwo ndonire mũndũ ũngĩmũnyita na mwĩre ani no ũcenjie no thiĩ na mbere rĩ. Thahabu ĩno rĩ ĩngĩrĩkũ. Na let me tell you Njenga, nĩ tondũ nĩ njikaranĩte nao andũ aya wona makĩnyua to this extent nĩ thahabu. In fact aingĩ nĩ ega gũtũkĩra ithuĩ twĩ sober. Gwĩciria Ngoma atagetaga andũ arĩa the best in the society. Chokera hau rĩngĩ. Ngoma atagetaga arĩa the best in the society. I'm telling you most addict today tũngĩmamũrũti na marikabe. I'm telling you they are good. Nĩ andũ abata mũno. No Njenga njĩtĩkĩria njĩra mũtungatĩri atĩrĩrĩ. Kanitha nĩ ndauga nĩ ũtũgũithĩtie na ndĩrauga ũguo ndĩ mũtumia wa mũtungatĩri. Kanitha nĩ ũtũgũithĩtie biũ na ũgatũgũithia na njĩra ya rĩrĩ. Kanitha ũyũrĩte atumia na Sunday school ina ciana ta 700 na atumia me gũkũ na athuri very few. No harĩa hena Sunday school ya ciana ta 700. Transition ya ciana ici 700 kuma Sunday school gũka kanithari. Kanitha ndũkorwo na concern atĩ ciana ici icokaga igathiĩ kuma ũka gũ transit youth-inĩ magoka meta 50 maicoka ũka kũingĩra kanitha-inĩ rĩ matirĩ kuo. No harĩa mararĩ 700.
jeshi no ri igacoka igakorwo ona korwo na hau nja wa kanitha no andu othe maroka makiingira kanitha ngari ndungu ikaingira ari angi na tumondo na irikaniro makaingira andu a Ngai aya matigagwo nja makorwo mari au tondu no andu ani magirwo kugiria githomo giki githomeke mwana ni atiriri kanitha twaingira na atumia ri na keitu the rucio ritu rwi hari afaranga na twiguko tukiina tukigocaga tukiuga Ngai ari ari kai Ngai aroiga atia ataraturia atiriri iria ciana nacio ni ciao ciana iria ni ciao na tukire hau ahunjio the atumia ao ndikire ho ari angi othe ngari cioka ici andu ariega aria mathia iguru twaingira ku ithuothe na ndirakwira guo njui ati ndi wa nyumba iyo twaingira ku ithuothe twatinda ku tukigoca tukiuga mwathani ni ari atwira kamwathani u ataratwariria na hindi no gwaka turaka kanitha makanitha manene tari withue witu twakite manene muno but my question is no turakira tondu twikuu akorwa the kegucokerie kitu ni kiega tuoria kiuria kiega muno nogwa mwehimu wa ruganema no riu ri kwi hindi ya itheru na hindi ya kahindu umeruka riu githaka nikianitie bwe na nikio turacokanire as an association of Pentecostal and Evangelical Church of Kenya full wothe all 47 counties 290 sub counties 1450 wards turoka hamwe turuga atiriri riu ciana ni guthira irathira ikuria street ni tuciroreire what we are doing tarukiro githunguri twambiririe mubango mwega muno actually it's one of the best pilot project na synod through APEC turameta acio tukameta kanitha-ini tuina irathi 34 mokaga o muthenya magathie makanitha-ini kanitha cia mithemba yothe nginya PCA Anglican Catholic cia kiro ciothe ni metikite kuhingura mirango tumetaga rucini thiini wa ward ciothe magoka tukamahunjia hakaga na testimonial success story taani akamera nie ni ndanyuaga no ni ndatigire hagoka councilor na ndaga 10 ndungi maikaria muno ni meko hindi yo ni marugeire irio njega ni marigwa ikinunga hari matingiuma haya hagoka testimonial akarikia akamera success story ukone ni majiria ginya guthikiriria ni mona ni mano maume immediately hagoka muhunjia well trained wa kumenya ure kumahandu na ringi nake ni anyuaga ndagika 10 akamahunjiria kiugo kia Ngai tona kiugo kia Ngai kihinya muno akamahunjiria kamera Jesu ni akwendete no uhonoke na no ume na Ngai aharuka Jesu aharuka thino wa ngoro yaku ni ukuyo hoti wa kuma maundu-ini maya ni ukwenda kuhonoka ugakorera kwe mahonoka ringi uko mauma tathate ni makihonoka tatu divai odhu ni tatano mali ruci makarumia atano ringi ni ombe kuririkana ni mahonoki na ruci makahonoka ringi na ruci weta no utakol no makauma no tutirakua ngoro twina bishop mwega muno etagwo Bishop Kimani na sifu by the way ndido na sifu tocio tagwo sifu tagwo sifu korea warui niyo tucokanagiriria timu yothe na synod na ndanogaga abona thasi bocio ngwiciria ni mukwenda kumeria muno ono ko ni promotion ya twike chief kana kitondu na githii kuri macibu mangi to ndagathiruruke sub county wa dicio ciothe ni kuona no haragi agacagaca no ni tugeragia na nini njugwete horo wa chief ucio ndenda tagwo waru atwaragia na mubunge uria wa Mushoba ni amui he's doing a good work ni ndirona chifu tocio ona ndirona naguo bishop wirutire tocio through APEC so gukiuga gatiriri no to a process iyo ri for the last 3 months to in a success story 64 anake yes matigite kunywa na magacoka mawira-ini mao na tamenya ni kuhothania tuhothanagia ithu enyewe ukone ni ambiriria kwendia iria oni abe kwenda gwika ki ageni maracokire wira na kuru radikirwo studio amine TV ni ndirera gwo ni nderirwo hwai ni maroni eri maronire wira so guga atiriri
If we can do that, Orosho huje kundu guothe. Orosho huje kundu guothe, anake magetwo. Matare meiru matare critical muno. Magetwo kanitha-ini. Toruri, for example, sifu baraza siri, chikago mweri ritare mwe. Unaona? But you see church, tukoona mishemanio inana thini wa mweri. Ona makeria. Ona rige makeria. Tondu Sunday ni maita mana. Na midweek services ni maita mana. Therefore, tugi he platform kanitha. Anakia oguo muheshimu araga no gwa wega muno. Tukameta tukamairire ngoro. Na ni ega muno ageni marenda gutiga. Matwiraga atiriri niri ni kurigwo ndigagwo ndira mundu kunjariria. Ni ni guthinikanio thinikanagio. Ni njiragwo ndire mundu hende ngitwirigite kumathinjira ndume. Muthuri watuheire ndume. Na ni twathondekete nginya matumbi. Oku githunguri. Riu makiria ri maugire atiri he turari atandu. Biyo bwa kimoria atiri mukiri andu. Twirago tutiri andu. Ni tukigwa kiha muno. So kuga atiri njenga. Tugikogo tureka ta githunguri out of 300 already 64 ni masejetie. That is one sub county. We have 290 sub counties in this country. If we can do that throughout the country, how many youths can we save? Na ona menya ni addict maratonye ile pio na ni maumite na agi in fact ni masejetie muno tondu ngiona mundu uramenya ni tukorwo na kirathi mande mathaa meri na gukari na kereheri twambirie na 50 daitu ida magana matandatu tuina magana matandatu maithano arama attend those for that 4 classes and they are changing onoko na concept yao ni aseje agimatirani na aginya gikombe gya cai Koguo kanitha ungeiga itheru thi njengari kanitha would be the best avenue to andu atari kanitha andu aya angi othe mekire input yao hau kanitha wire hanini mwecimwa hau horo wa kanitha tugeikeria hanini thina uria wi hori ni turabatara everybody a participate to tau ni kuhothania tuhothanagia nona korera nginya bishop waraja ati ni this time kirathi dio gio kungoma heki tondu ngiukoma umerore ona riu uguo igana tuthigetha tutheri hajenga tondu ngwiciria turetha kihonia kimuri-ini twauga atiriri kanitha would be a best avenue no andu aya angi otheri ona aya turauga riu nginya thirikari-ini input itu ikirwo hau tuge atiriri tuhe ujia challenge ya gucokaniriria tondu wo wira wao ni ucio atumirai Umira unyu cokaniriria na ithuĩ input itu ri mundu wina kaundu kau kangi na kioiri acio ana kada ithuĩ twĩ thirikari-ini koguo ni ndĩreciria kanitha ĩngĩtĩkĩra front na tue ũndũ ũyũ no mũhaka kanitha ũtongorie andũ aya macokanĩrĩrio tondu na harĩa rũgongo harĩa kũrĩa mwena wa Ngigĩ na kũrĩa rũgongo kwĩna kanitha ihingũrĩtwo ciana kĩacio tungikira atungatiri theni makanitha kundu guothe andu matue ni wira wao no matigakirekereri to no makege funding ya kumahotithia andu angi othe twikire input itu hau then no tuikare the guko gwa kimuri tukiuge we got an answer finally ndakemwe tuikerie tosoka anmathu ne gwenda twaririe horo wa rehabilitation centers nyingi ciacio ni biashara mundu arenda oke ohitukiire kuo uthiete no matiri no horo ucio ati no igwo ucio arerehewe mwenyewe hatiri kundu arahingiririo arerehewe mwenyewe na kainuka mucie no igwo 60 ogane 60 something 64 matigete makariform on a Friday matahingiririo handu mweri mugima kwirotiga niguka tukuheo uhoro tugwikatia tuke tweheretie andu aya megwitwo rehabilitation centers iria ari ni biashara ona mawatho ni mekwendwo ati mundu okihingura rehabilitation center one we mwenyewe ri anagerera ho ananyua kana no mundu urokire twara ona gerira facilities very high to ni biashara arenda athi acoke tukwarĩria icio tugicokereria ngatho nyingĩ muno reka ituikirie Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus Usishangae sana. Nipe nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu.
hata vile local tourists for a special rate at the coast. I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa na story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all. Download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen in the country, the continent, the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's one news app. Shamba ni title. Nayo kabuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited ni hotanire hari uheani wa title deed na nikyo maragwetera project yao jeru niyo Matu Ayana Gardens eka 15 kuma Matu Town ni broti cia 50 by 100 na guothogora ni shiringi 280 ukigura kahora kahora na cash ni shiringi 260 kwina mai na thitima. Oho twina Malindi Precious Gardens eka 25 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni broti shiringi shirioni gada cia Shubeta Ken Salt na Malindi Salt na thogora ni shiringi 120 na ni hamwe na marihi ma title deed. Ohoro makiria tucerero Iru Town BD House gorofa ya gatatu kana ohure 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Ukida gutwika njoro ya machine nene kana heavy machineries ukagoko Kilima Mbogo Highways Building and Technology. Thukuru tabreto muno ne iganda guku na nja wa bururi. Ukauthomere courses ta plant operator and driving, instructors training, stone cutting, borehole drilling training na genyigi. Apply kuhitũkĩra thimũ online kana tucerere Thika Garissa Road, Muguga Stage. Kilima Mbogo Highways Building and Technology. The power to move. We munyitio geni Boma Mabati Factory Limited heana oda yaku online kugerera bomamabati.co.ke wamukire quotation hau Boma Mabati maturaga ihinda iraya mena hinya na nimahitukie ni kebs na mena marangi ngurani tukurehagira hatari marehi na mathaa 24. Boma Mabati Factory, mabati poa ni ya Boma. Tunapika nini leo? Mchele. Na spenza. Penzi spenza, uko wapi? Tamu wako wa kipekee. Wakichokoza ni kubonde. Ladha yako wacha tu ukatamu. Spenza na nyeupe. Spenza yapatikana kote nchini, bei yake is the best. Penza, tulete familia pamoja. Asante sana niguthi na mbere na guikarania na ithuĩ rucini rwa umuthi an tukirikiria uhoro wa kindu gigwitwo rehabilitation centers na nwako wahe uhoro ha ingenda o hanini tu warie na mwiroreri rucini ruru uhoro wa gucokereria andu ati suicide yaku ya mbere wageririe ni guthinikanio na guikio nja ni andu tondu ni magwita murevi. Actually addiction tugaga ni shame based. So and this shame and denial ikoragwo na mundu uri oranywa, family ya mundu ucio, community ya mundu ucio, county ya mundu ucio na national government ya mundu ucio. Na ndirakena muno ati Friday ni twetikanirie ithuothe ati twina thina. So thina uyu ri andu matiga kuona ugo reverend kuga ati uyu ni mwamunyota uyu organic tiga ikuruma arevi ni andu arwaru uria mekwenda taru nie niguo hote guthie rehabilitation center ni mundu wokire akenjera and you're still beautiful and you're still very intelligent wewe mundu muge muno na nie uria ndirakwana antondo we mwaria muno ri nie ndi mwaria muno njenga akenjera ru we ongithie rehab ucoke ume andu aria ongikura orevi-ini ni andu aingi muno niki ahire hope no cio niwe watumire ngathie rehab tonake twanyuaga nake agithie agioka akingira ngiona mundu ucio ni athakara muno ngimuria ndeciritie na muthigari thigari ni twaciwe muno no tondu kana thutire no kakwa cangari okire agiikarira ihiga no igwa ndananuma hari ihiga riria ndaikarire tondu ni twendetite kwa canga tukendia ciothe tukaheo fomu tukenderia mutumia ngo wa mungari igu
Riu tukihigirwo mahiga. Fomu iria mwendia ciengu. Ni tukiiga tukiciendia riu tukiheo mahiga ma naini mau no ugikue riu tuikaragira mahiga ugira mundu ucio uri okite thigari ni twacimenyete kuma haraihu riu mundu ungiaringira kona mwe muthigari ndangikona ringi ngiona mundu uyu uroka ni aroka na ni mutheru muno ngiona ambiriria guthekia niyo ndiramumenya ndiramuririkana to thiatigite munoru uguo ucio niwe waheire hope atiriri Njeri no utige njohi niwe waheire hope atiriri ni kuri utoro thutha wa ulevi. There is life after addiction. Tondu nie rudonete ndakinya mwisho iyo ne kanitha ne yajikia nja ridia kwira ndathiete kuhonoka ngikio nja nikio rita ria mbere ndanyuire ndawa ndiurage no ugithi kanitha magikuirega makinyingata uru muno manyingatire tangwirite mathate kunyitwo guteo ona ti kwirwo uma kunyitwo guteo no ni ndagera hau ngamaruma muno ndi muriu ngamera tigo guo muriinithia hau gakinya iguru mbere yanyu ria ndathire ngomera ndirenda kuhonoka ndaikirio nja maicire ndathi kumaruma ringi makenjikia nja no this time they are very genuine ndirenda kuhonoka no ngwiciria ni monete ndahonoka ringi ngihonoka guo so in fact after that on Doma Rehab I didn't have a relationship with church ndienda nginya gucoka kanitha ndona kanitha riu ni tumenete nginya ona mundu umite urefini tondu kengwire njenga ona watiga njohi ndona gwota wi mundu especially agikorwo family ndinoka hindiro ara rehab family ndinoka for family therapy niki njenga tondu murimu ndukoragwo wi wa munyui wiki ukoragwo wi murimu wa family tondu menye murevi ucio uranywa affectaga andu othe nyina wa murevi ucio sister ya murevi ucio brother ya murevi ucio ithe wa murevi nginya coco wa murevi ucio ni affected na nikio tuga mwana mundu oka thiini wa rehabilitation center after 1 month ni twetaga family niguo nao maririo mathie through counseling family therapy niguo mundu we akihona mahonanirie no kuri andu maregaga ona hindio ni tondu hena kindu kingi mwisho akirikia tuka exit planning family yothe goka niguo maka decide mundu auma eguthie ku niko mucenjia tukumucenjia itura riri ni wira tukumwethera kana ni thukuru egucoka iyo ni etagwo exit planning taru nani exit plan yakwa yari kwa gucoka thikanie niguo nda decidire ngiuga nie gwenda guthie kundu itoekaine na niguo that's how I ended up in Ngong ndathire Ngong itoe mundu ngietha kanyumba and I settled so also environment ya mundu aracoka it's also very important although regi mundu ndari na kundu kungi agithie no agicokire kwao so ru ugo tukuga horo wa rehabilitation center some of them are doing it to get money and let us give people hope niguo mundu ucio atikira guthie rehab he mwiritu haha uthomirio horo wake mbuga she is very hostile why is she very hostile gutire mundu ciaragwo kana gutire mundu wambagiriria kunywa njohi agatuika murebi ithuothe twambagiriria as experimenters tukienda gucama tumenye teenagers are experimenters githitiguo they'll experiment na drugs my experiment na sex my experiment na ke no kuri ara my experimentaga makaremwo ni gutigana nikio njugire urebi ni progressive and genetically predisposed kuri ungiambiriria aremwo ni gutiga athiathiete through the 5 stages urebi we stage 5 ucio wa experimental and then he socio haha tunyuaga kanini mundu akanywa cuba igire akainuka and then he instrumental the first warning sign ni blackout tu maita meri active blackout na total blackout blackout ni riria wanyua gakomera metha ukanyua kagwa active blackout ni riria wage na blackout no duramenya ni ati ureka na nduhingite maitho niguo ha wiguaga mundu uga ngari ni uyu mucie tondu ekoraga mucie ndanamenya uri arakinyire ndanamenya arakuire ao akahurira arata murakinyire muci ati agithiti waratu inukirie ndararirikana iyo niyo etagwo active blackout na hindi ona no uthie no cause accident na urage mundu na muthenyo ungi nduraririkana so the moment wambia kuona ngari ni ramenya muci seek professional help era wa muratha thie for counseling that is where we motivate many people may the change and then kuma hau tugathie ngitagwo habitual haha ru niho hatu tumetaga the stage of loss haha niho maundu mothe wambagiria you lose your health you lose your memory ukage na indo ta liver cirrhosis ndiraiguira IG akiuga hindi aturari inspector general akiuga kwao hindi ria turari Nyeri ati athire akiuria mwanake uranyua ugithi njohi ino ndekunina ini akiuga ati ini nirio rehere ngiagirwo ni kwehera njohi yone ha kugera eheria ini ni eherere njohi yone ha guhitukira so ru ino haha niho mundu ateaga mutumia kwa indo akora haha niho mundu agaga wira tondu ru ni wambiria gutira wira ukavutwo wira ha niho ru wambagiriria ru waga mbeca ukambiria kwendia indo cia nyumba nikio onaga makendia nginya mavati nginya tondu brain already ni addicted gutiri undu angika atanyuite nikio onaga haha niho mundu ambagiriria ngoro kuhura muno kiroko palpitations and you can easily get a heart attack haha niho wonaga mundu ru ena tremors juru muno na
this is the stage where a person can even drift into an alcoholic coma ukona mundu ucio ni akoma thibitari nie thiete ginya into an alcoholic coma na ngarutwo thika ngareho ginya Nairobi hospital icio nicio twitaga delirium tremens, then they ugathie ginya alcoholic coma, then the stage ya mwisho which is the last stage hani ho ingi makuaga in and out of hospital, nothing is done, they just die. So tugiaga kumathara tene ni guthika tuguthika taru gwitu in the last 1 month nituthikite andu tana nyudu wa njohi nearly every other week we were burying nyudu wa njohi. So again, treatment facilities nacio ni ciagirwo ni turarora muno es nakada tondu kuri andu ange mahingurite rehabilitation cia biacara. Taru ithu tugithie rehab 2005 rehab ciari ithatu na ria ndathiete ri yambiririo ni Catholic Diocese of Homa Bay. So what we had was a spiritual program na ndirakwira andu aria twathire through that program ira itagwo the 12-step program, relapse rate was very low. Relapse rate ru ni very high tondu o mundu akorwo na nyumba atararutira wira igicagi arametua rehab agetha andu eri matigire kunywa kamarehe andu eri matigire kunywa ri in fact tugaga mundu stabilizaga in recovery thutha wa miaka 3 tondu tani ndingiathire public. And then my counselor ni advice ire tondu uga ni renda guthie public niguo he andu hope akejira tani nita miaka 3 tutige gwitikirio the public niki tondu emotionally psychologically you've not healed. Physically no ohonete okanora ukagia na hips no hakiri bado itire iroka raini view tondu angekorwo nyete miaka kivao mieri 3 timeiganu ate hakiri cokoro icokete raini koguo ru nitwikaraga miaka 3 utanatweka counselor aid utanathi even for addiction counseling training ukamboga ikara miaka 3 uteithagiriria ku rehab ni ciatwoyaga tukarutaga mawira ma kubanga mabairo ku ogestabilizaga in your recovery ugacoka ru ugathio geka kosi no ru ni urona mundu ni arauma mieri 3 ataninite mieri ona 6 ithe akamuigira nyumba yao ya gicagie gatwika rehab ati ugo niguo kumuteithia mundu ucio ti muhonu una wacoka wa murehere andu ange maranunga njohi automatically it becomes a trigger he ona he rehab daiguire ati magigia muno mwene njohi mwene rehab agiraga njohi akamera mundu kuota wiki no nimukunywa kuota nimugire onake akanyira oroho so dunito ne turathi round na ni turerire ginya macifo riu ni maratuteithia ku identify rehab iria area ine ciao makamenya ni rehab ni iriku area yaku niguo nakada nayo emenye ni iriku license na inditari license de kuhingwo taru he mwana ke rajire he nemwe ha Kiambu ciana iraruga na ngo na ni cio irayaturira ginya icio ngo na tene rehab. So they are doing more harm than good. Na ni ojetaga unhelpful helpers. Ru ne guthukia marathukia muno. And relapse rate nayo etwekete very high because of the same. Taru hedio twakoragwo na one structured program which had a holistic approach. No ru thiko icire ru nona adone tamonire wira uyu wa rehabilitation we na besha. So tukihana twagayukanwo. Andu aria matigite njohi mena 12-step program. Psychiatrists now mena program yao, psychologists now mena program yao, and then apo katikati ukona atiriri nita adoru mararigwo where to go. Tondu nuona kwe mundu kwe rehab ingi uturaga heagwo dawa watwaritwo ku ni njohi ukiuma you addicted to prescription medication. Nuona ruko go the twagirwo ni gukorwo na standardized ways of doing things. Tio agoka na dawa ciake uri ungi agoka na 12-step program yake uri ungi agoka na maundu make. Nuona. So it becomes very complex, and then on top of that, let us involve the families as well in the treatment. Niguo family mudo yo mari agathi to a conducive environment. No athi acoka ambiriria kurumwore. Taru akiuma rehab aigira haria metha-ini mundu ni oire hithimo meni ni oka. He ino ni ngiathie. Mundu ucio ikarite hau aturite mieri 3 working towards his recovery already ni mwambiriria kumuruma. Ningi we wa monyota ni wacoka mundu ucio gucoka where he's being accepted, the comfort zone, which is the den. Deda turekiririe tukiwa kwa heri tondu ndamenya ndona no tulithoma mohoro na no tulithie kundu gutiganite itana the reverend like ajugi atiriri nakada already nerorete out programs that are age appropriate for the school going children. Ni hena program ya reach out to out of school youth. Hena program hiyo,
hena program ĩngĩ ya positive parenting no rĩu icio nĩ tũgũcoka tuone ũrĩa igũkinya kũrĩa mashinani because most of them have been done online especially the positive parenting tuone ũrĩa igũkinya mashinani through media inyuĩ nĩ inyuĩ mũgũtũteithia nĩguo rĩu rĩrĩa rĩngĩ tũrĩũka haha twaria ũhoro wa positive parenting nĩguo ikinyĩre mũndũ ũrĩa ũrerorera kĩmũri and then nĩ tũraugire also nĩ tũgũkũwak na rĩrĩ community health workers for early identification and early intervention tondũ nĩo makoragwo kũrĩa na mashinani nĩo maramona rĩ rĩu nĩ megũtwarwo training na kada nĩ ku-organize that plus the Ministry of Health nĩguo rĩu acio mekwo training ĩyo ya early identification and early intervention. Arimũ nĩ mũreciria ũhoro wa arimũ mena program yao in the teacher training colleges. Ũndũ matine nĩ mũkũhota kũmatrain na mahote kwarĩria ciana and then arimũ arĩa mena thĩna wa njohi rĩ TSC nĩ adapted the ADA workplace policy so nĩ maraheo time out akorwo wĩ mwarimũ na wĩna thĩna wa njohi andĩka marũa tu ya DOD ũrĩa metagwo through their headmaster to the TSC and then ũheo time out ya mĩeri 3 under full pay. Organio marerihe arume no marerihe but they have adapted the workplace policy yate ni ukuheo time out ya mieri 3 uthie rehab koguo urauga mundu wothe wina thina wa njohi wa gukorwo ati ni alcoholic ndakavutwo wira aheo time todo ni murimo and it's actually been declared a mental health disorder. It is a mental health disorder. So agikorwo mundu agikorwo ena gathina kangi ka hakiri ta bipolar mutira muvuta wira ri ona uyu muhe chance athie either we even have free programs ta Alcoholics Anonymous support groups na ici haria tugire kanitha ndirateithia ha kanitha ni teithagia most of the alcoholic drink support groups ri ihudagwo makanitha-ini All Saints Cathedral, Holy Family Basilica, St. Consolata Westlands, St. Paul's University Way, ni matuheaga a room for meetings for both active alcoholics and recovering alcoholics. Yes. Thank you. Asante. Na jaga mtu ngarekereria na kuga atiriri. Thaa ici Kiambu ũguo andũ maratwĩrire nĩ tũtongoretie mũno kũnyua njohi ona kwĩita uhoro wa kwĩyũraga meaning ũguo atiriri it's a mental health issue andũ acio mareita nĩ ũndũ wa thĩna wa meciria thutha wa njohi ĩyo koguo ndekei twĩtĩkire atĩ andũ aitũ nĩ arwaru we wĩ nake ũgatiga kũmũmena tiga kũmwaragĩria ũru kana kuonaga te mũndũ tũũ mũno tũma embrace tũhote kũmonia wendo na nĩgetha twamenda mahote tũhote kuonora tũkũmateithia no atuĩka arĩ ũkagoka mũruma ũkamũingata na mũno athuri nikio ndata kuthie mbere ya pastor athuri nĩo maugaga ndikamũgore gũkũ anyua atake rĩu atumia makarigwo gwĩka atĩa tukirikia pastor ukiwa kwa heri kiugo gĩaku wa mbere kiugo gĩaku kĩa mwĩhoko kũrĩ mũndũ ũratwĩrorera ena thĩna wa njohi nĩ akinyĩte handũ na nĩ aigua na rĩngĩ ndekũĩ atĩ ũcio nĩ thĩna enaguo na nĩ kwĩna andũ aingĩ mũno atĩ wĩokĩraga arĩa metagwo functioning alcoholics we nĩ okĩraga atanyuĩte anyua muthenya ucio wake ni mwega piu koguo ndoe ena murimu mundu wamenya ena murimu wa kahinda gaka kiugo gĩaku kĩa mwĩhoko na rĩtana rĩaku mũno inyuĩ mũrĩ na kanda wa mbere mundu emenya ena murimu nĩ oke no ere cifu kana pastor ũrĩa wĩ hakuhĩ nĩgetha na tũmerĩte wĩ mangĩtũkinyĩra twĩna kanda nĩgetha matwarwo kũrĩ tuli na namba 1192 It's a toll free number. It's a toll free number. Wahura namba ĩyo ngiuge mũndũ waku ena thĩna na nĩetĩkĩra gũthiĩ rehab no ende gũteithio rĩu twĩna kanda na tũkũ active very fast amenywo nĩ rehab ĩrĩkũ angĩtwarwo kana nĩ ũteithio ũrĩkũ angĩkwo. Namba ĩyo nĩ ĩrĩkũ? 1192. Rehab aratwarwo akarĩhe kana na kanda nĩ kũmũteithia riu niguo turabanga mambe ma metherwo cia free otoguo deputy president araugire nigetha equal RRI rapid response initiative na ona twina muthurungi wa plaque uranjirire ni ekwirutira aria the very critical na nimetikirite gutwarwo rehab etagwo Bonnie Ndirangu. He is a very good man. Araugire he is ready. Ni ara collaborate na other supporters. No amoe from every sub county. Are very critical. Heading to grief. Amoe amatware rehabs for free. Na ngiri keno jigodo omwe. Uhoro wa supply reduction.
twina thina we ni uwi tene macibu ni makoragwo na IP ni ni njarite ni macibu maingi muno mwecimiwa ngamuria ni gikiratuma murekererie maundu maya complain ni imwe majira atiriri ithuĩ nĩ tũngĩthiĩ tũnyite kũrĩa andũ arĩa marendia njohi njũru tũmũtware igoti-inĩ kĩndũ kĩa mbara tũragio nĩ mũthigari ũrĩkũ ũmanyitire mũnyitire mũthigari ũrĩa arenda kũhũthĩra aramwĩra atĩrĩrĩ so ũkona hena disconnect ya administration nayo ĩtagwo nĩ anake which can lead to a very bad situation in our country. Gatiriri gwiciria ni high time macibu macokerio AP tondu megũkorwo me under their command toria kwari tene to ne kwira ne kwathwo ni cibu ĩrwo atiriri he kundu kuna ndaigwa njohi nira rugo njuru ni tuthie magathie na makanyita na ndangĩcokia because as it were today chiefs throughout the country na police station kuria maheto matiokotaga kumakomand again okona cio ni borithi tondu matiragithwo ni cibu mathira ni uraiguru umwe auga open ate kumaka anyita mundu akahurirwo thimu from the top akerwo tigana mundu uriku na hindi ria ma faulu mathi matware gotini okorwo egũkaga case ya auma na njohi nginya 50,000 akahũrwo faini ya 2,000 agoka akerumaga mũborithi ũcio mũborithi rĩu nake rĩ ona tũkiugaga nĩ oru rĩ nake agagĩkua ngoro akiuga atĩ ona kaba angĩheagwo igana rĩu na protection fee ĩyo to nake matuka very frustrated so ngauga atĩrĩ nĩ ku-establish a very good system na deputy president ngũmũcokeria ngatho uri okumona amwire Ngai amurathime muno ithu twe mabasta turi akenu muno na twina kanda turi akenu muno ni initiative yo arokire nayo tondu rugira tiriri ni guguthondekwo watho na muheshimiwa ni mugututeithia guthondekwo watho tondu nayo licensing ina thina munene muno basi hulite no igwire Kiambu iki ina bagri 5 and I'm doubting kana ona wa matangi basi ciothe ni irehaga license ku iria nyingi ni iria cirarĩo ni andu gũkũ thĩ mathigari na andu so ni habatara a very good control na control ino no ikirwo between the national government na county government deputy president araugire wega muno auga atiriri ni gũkũgĩa na committee which will involve bunge county commissioner regional commissioner na kada na executive na aria angĩ megũkĩinclude moe analysis makama up with a report riu itwarwo bunge na majority leader witu kama na maisho ngena ugire koro cio watwarwo bunge ni meguthondeka watho korwo kana ono kone license ino no icokio national government tondu kuria kumorira twambiririe I mean county government ku license baiti no guhoro wothe watho kire ono mati in fact no governance na county government matikona control. But if it was from the Nakada national government, it would be done in a very good way. Na baishi no reduce to a number at the ihota control ni machifu ni thigari na society. Na tuka control kiria kiredio kwa thini. Asante. Kiugo kia mwisho. Kiugo kia mwisho mheshimiwa. All is not lost. Wiri mutwaragia tugatiga andu aitu magakirigwa atiriri kuguo ni twathira. Riu twire andu atiriri njira iria tunyitite twagirwo kuona kirigiriro. Na nikio raigurio na atongori tungimera atiriri kuria tumite riu gutina bata. Gutiratuteithia muno ta kuria turathii. Andu aria ndacindanaga nao matire bata muno riu thaici tondu ni ndi kwenda macindire riu ni njire andu a Kiambu ndacindire njike atia riu tutigane riu na kuturoimite na rurire ruru rwitu Ngai atuteithie uru twinaguo na rumena ati ndikwenda gukuona njenga to tutirainaga rumwe nawe uru twinaguo to no guo gutumona njohi ino inyuo uru twinaguo njenga tutiaria kiama kimwe tondu meciria maku na makwa mari tofauti riu ku ni turoimire njenga riu twi thirikari ni ria ikuo twi nawe regardless ya kuria wari na kuria nie ndari reke riu turore ati thina witu ithu ta rurire riki riu ni njohi
kuria wari na kuria utari is not our business. Riu tuthiite anene itwara mekuo, let's stop this business of what you believed in, what you did not believe in. For the first time nituragayukanire muno, let it never happen to us again. But for now to focus mathina maitu tuaga uguo. Nini ndari Githumo last week Saturday na Sunday na ni ndi murefi no mwendoni tauni kuwa gicera kuwa tiu anyuite akerigwo ni twambe twiyuria atiriri no tudiri na mathina maitu kuria nje ngathuranire na kuria tathuranire is not my business. Ni uhoro ni atiriri nini ni ndathurirwo anake acio ri ni ndirenda andu akia bumi ake tano egithira ri makanjuria ni aturekire uturo wigie ciana ici no tutikorania atiriri wathuritwo na kia makiriku this Kikuyu nonsense no rimungi utari wa andu aitu arumia itu guthia afara gukua thaburia honestly it's not in our culture no tutige urimu ni kia mucogu aiko tutige urimu Nikuongerera kana nduta Gokira ki njuge asanteni sana ngatho nyingi muno ni twacokia ngatho na ni njuno tukumwita ringi tondu ino ni bara no hingo twanjiririe karugendo gaka rugendo no hingo twarwanjiriria ino ni bara tukurwa na twagirwo ni kumyumbanira turi ithuothe na muno makiria thiini wa ruri rwitu twita rwa Gikuyu nikio igwa ngiuga atiriri tuige thayo handu hothe bururi wa Gikuyu waruma rekei tuige thayo cio asante sana ni ngatho nyingi muno ni gukorwo mwe hamwe na ithuĩ mutindie thayo mungirore magukumia na ke Jehova Ngai amurathime kumanagia na haha ndenda kumutwara mwana ũrĩa ũngĩ wa studio ni arekerire miwani na wega ni uti ya nduma ni miwani ile raonekana wazi njigua kaingĩ wanekire ĩno besa ni cia jau gukwegeka karibu sana mundu gwitwo Ken hau ni mawaria mafiu miwani yokanagia na githomo na besha ni mukona direct njega muno igi wanyu wa Njohi ndio ni ka video kage karathiuruka mundu akiuga we ni arateithia thirikari kunina Njohi akiaria uguo arari mutaro thiini kumenywa aramenywa nege aramenywa angi matikamikore ona still hario video drone very saddening inatha muno andu a ndurire ingi makiuga Kikuyu kunyweni muratuthumbura na uigi wanyu wathikiriria ukaigua ati muratinda mwitwira uigi wanyu nywa ivio ni uhoro wikiha muno Ngai atuiguire tha niwe wikuo Ken niguo tidia ithayo mugitinda muthenya mwega ni ngatho ni hindi tukumenyithia maria tukuharĩrĩirie mũtamburuko-inĩ witũ wa thaa ithano njĩtagwo Ken Wakora. Thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ ĩranĩire kũnyihanyihia namba ya irabu iria ikoragwo matũũra-inĩ nĩguo kũhũrana na ũnyui wa njohi. Ndeto ĩno ĩheanĩtwo nĩ mwandĩki thirikari-inĩ ĩno Newton Mwangi ũrĩa ũnyitanĩire na maabitha a wathani wa matura matongoretio ni County Council Patrick Mukuria mobete kamiti iria iguthurima uheani wa license cia wendia wa njohi. Tondu ungerora uria kuhana twina mbara gukira ona mathukuru na ni ngwenda ta riu kahinda-ini gaka twina mbaa makiria ma 2,200 no na aria moritie nigetha manjie wira wa mbaa riu kahinda-ini gaka application twina ta 3,000 koguo no wone ati andu aingi ni marenda kuruta wira uyu no ningi ni turaiga atiri no mwaka turore society gitu tutiga andu matigagikuhiririe muno iravu tondu uria makuhagiriria chance ni onanagia noguo andu mahotaga kuingirira maundu maya ma kunywa njohi. Ungirora riu kundu ta riu ingimwe example ya kundu ta ngejoe sub county ta 3 uguo. Ungirora kundu ta Kahuro twina mbaa 218 na twina primary schools 70 na secondary 42. Koguo ona unge combine primary na secondary citingikinyira namba iria ya mbaa twina cio
ti ati tuli against idea njohi no uria njohi irendio kana uria irahuthirwo na uria iraingira thiini wa county ni uhoro urarehe kieha muno nginya kuri aciari na thiini wa gikuo ni tugaga ati rutari na tucau ni guthira ruthiraga na tungiakorwo twi very careful andu itu aya nini youth mokagira njohi makambia kunywa njohi kiroko tene muno amerikaire guthira ko twi concern toro bai mwira hingoro azare as kiroko ukonaga youth ciana nini citu irathie kunywa njohi agir marigo no kuhikania ara mahikania nao ni marigo ni atumia ao twakiona buru itu ni guthira rathira uhoro wa njohi no itago illicit counterfeit na contrabands ithuĩ twĩ association tũtũrĩte twarĩtie tũkarĩria Nairobi tũkaria media houses-inĩ tũkaria county level kũrĩa nyumĩte Mũrang'a na hĩndĩ ciothe twaria ũhoro ũcio nĩ ũrathiaga ũkahũthĩrĩrio no ngĩndĩrakenire mũthenya wa Friday nĩ ũrĩa deputy president ararĩria kũrĩa Nyeri na arauga rĩu kĩhinda-inĩ gĩkĩ nĩ gĩa kũnina illicit na counterfeit. Ngucanio gatagatĩ ka gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi na bunge ya kaunti ya Kiambu no ithiĩte na mbere na gũtogota thutha wa bunge no gwĩka mogarũrũku bajeti-inĩ ĩrĩa ĩrendekithĩtio nĩ gavana. MCA kuma kaunti ya Kiambu maugĩte nĩ marakarĩtio nĩ kwaga kũigwo ithabu-inĩ rĩa mĩbango ya kaunti ũndũ ũrĩa marauga ũcũngĩrĩirie mĩbango ya ũthii wa na mbere kũrũgama. Marendekithia gavana ahũthĩre kĩgĩna gĩa kaunti kũbacĩrĩra ũthii wa na mbere. Taka kufanya kila kitu. Hapo ndio shida iko. Labda watu wa Kiambu hawajui. Hawa mawaziri wanakutananga saa 12:30 asubuhi kila siku kutoka Monday mpaka Friday. Hata sisi tunashindwa, hata shule haifanyagwa namna hiyo. So nafikiri wanakosa wenyewe wanaweza jisemea, lakini hiyo ni jambo moja. Jambo ya pili, haachiliwi kazi waziri afanye kazi yake. Yeye hata kama ni barb ya street light imechomeka moja lazima abiwe na approve inunuliwe. As a matter of fact, as a county assembly, we are getting concerned because we have chief officers who were in the previous government who are still operating. So we are urging the governor to ensure that the government is properly, the cabinet is properly composed. He should bring chief officers for vetting here so that we can approve them, so that they become accounting officers that are operating within the law. And we want to bring out a very clear message to Dr. Kimani Wamatangi that Kiambu belongs to all of us. We need to work as a team. This whole year, Governor Wamatangi has never invited the members of the County Assembly for any meeting, any consultative meeting, until now. Nĩ ngatho hau nĩho tũratirĩhĩra mũtabũrũko itũ wa rũcinĩ kana wa thaa ithano tũgũcemania nawe wona ciahanda thaa 7 wa mĩtambo-inĩ ya Inooro TV. Thiĩ na mbere na gwĩthũkũmĩra njĩra gũkena wakora.